Haya, we ũratwĩrora wĩ kũrĩa Facebook na YouTube, karibu sana. Ũmũthĩ nĩ Friday, tarĩki nĩ twendikĩ? Mweri cigana? Ũmũthĩ nĩ 20 something, 24. Ũmũthĩ nĩ 24 akorwo. Ũmũthĩ nĩ 24, nĩ 24. Mweri 24. So we ũratwĩrorera mũthĩ mweri 24 Friday as usual tũcemanagia haha Ciehanda thaa thita nĩtwandirie ndagĩka cigana ũna no tũgũkorwo haha kwa ihinda rĩa ithaa na kĩndũ ndagĩka 15 ũguo. So karibu sana, twĩna Reverend Kefas, niĩ njĩtagwo Barũthi wa Thayũ, ndĩ na haha thutha, ndĩ director. Ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa iroto na we nĩ ũĩ last week nĩ twaugire na tũgĩtarĩria maũndũ marĩ mũgwanja kana marĩ ikũmi. Marĩ maingĩ we. Marĩ maingĩ marĩa we ũtaũraga iroto ũtagĩrĩirwo nĩ gũtaũra ũtamoĩ onawe ũrataũrĩrwo ũtamoĩ rĩ hatirĩ bata gũtinda ũgĩtaũrĩrwo. Na ngwĩciria korwo ndwahotire kũrũmĩrĩra ũngĩingĩra YouTube wethe Barũthi wa Thayũ nĩ ũkũmona kũu. Mũthenya wa ũmũthĩ tuoka kũhutia maũndũ maigana ũna tũcoke rĩu tũtaũre iroto. Na koguo akorwo wĩna kĩroto ũrenda tũtaũre, bas ndũrĩ mũcerere, tũma hau thĩinĩ wa live video. Pastor tũkĩambĩrĩria nĩ ekũheana namba yake nĩgetha akorwo no ũhũthĩre nginya namba yake gũtũma kĩroto kĩu, kana ũhũthĩre gũkũ live video kana kũrĩa Facebook twĩ live, YouTube wethe Barũthi wa Thayũ, Facebook wethe Barũthi wa Thayũ, nĩ njũĩ nĩ ũkuona maũndũ macio mothe kũu twĩ live guothe, ũngĩtũma kĩroto gĩaku nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩtaũrĩra o haha. So karibu sana Reverend. Thengiũ mũno Barũthi. Na ndakena tondũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai atũnengereria nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũhoro wa iroto. Na njuge andũ nĩ mararũmĩrĩra mũno tondũ nĩ njũrĩtie iroto nyingĩ mũno. Na we ũnjũrĩtie iroto na ndicoketie, ikara hau. Ona niĩ njũrĩtio, ona korwo ndĩrarĩ mũcitaũri rĩ, kiumia kĩu nĩ ingĩataũranga we. No nginya tũtaũre by the way, nĩ tondũ Ngai nĩ atũhe kanya gaka na twĩ haha. Nĩgetha tũthiĩ na mbere. So tũkwambia na namba yaku. Na before mĩheanĩte we wĩ Facebook share video, run watch party, ikia video ngurubu-inĩ cigana ũna, share ta andũ ta ngurubu ikũmi ũguo. Ũingĩre kũrĩa WhatsApp ũikĩrie andũ maririkanie nĩ tũrataũra iroto. Na we wĩ YouTube oya link ĩyo tigĩrĩra nĩ wamĩ share. Good. Yes, namba yakwa nĩgetha at least no ũrie kĩroto gĩaku nĩgetha tũthiĩ na mbere gũgĩtaũra nĩ 0726 511 792 0726 511 792. Andĩka, tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũkũmĩthoma na tũtarĩrie maũndũ marĩa ũrenda kũmenya na nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai. Yes. Ehe. So last week twahutirie maũndũ. Oh my God. Maũndũ maigana ũna we. Megemaine na we ũrarota. Ũgĩtaũra kĩroto maũndũ marĩa ũbatiĩ kũmenya. Na kiumia kĩu nĩ ndarotanga. Na nĩ ndageria kũ observe mamwe ma nĩ twari nĩ ndarikana twaririe ũhoro wa kara. Yo nginya kara. Kara ya nguo iria mũndũ ũcio wĩkĩte kana iria we ũgwĩkĩrĩte. Ũrore location. Ndingĩriganĩrwo. By then ndĩrona ndĩraririkana mũno. Ũrore nũ ũcio muma nake. Ũcio akorwo nĩ mũndũ mwathi kuona rĩ. We nũ hasa. Rĩu he tũmaũndũ tũigana ũna. Ũrore nginya nĩkĩ gĩkĩ mũkwaragĩrĩria. By the way, na mood ya kĩroto kĩu. Nĩ ũrakarĩte kĩroto-inĩ kana nĩ ũkenete? Na kĩroto kĩa mbere rĩ, niĩ ndarota ndĩ na gũkũ kũndũ we kwa riri gũkũ Gigiri, wona UNEP. Wow. Ngĩrota twĩna mũrata wakwa tũkaga nake Saturday wĩtagwo guka wa ciana. Na rĩu rĩ, ũrĩa tũgũthiaga kuona ngĩona nĩ mũnene witũ. Rĩu kĩu nakĩo rĩ, Nĩwona location? Location nĩ Nĩwona njega no mũno. tũthire kuona? Na ũyũ nĩ mũrata wakwa twĩ nake. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩroto kĩarĩ kĩa mbere immediately twarĩrĩria ndeto ici. Friday. Kĩu nĩkĩo ndarotire Friday ũtukũ. But ona kĩu gĩa barũthi no tũgũtaũra. Yes. Ikara o haha. No kĩrĩa ndĩrarotire ira gũgĩkĩa. Hĩ, kĩu nĩ ũgwati. Aya. Kĩu rĩ. Nĩ harĩa ũrarĩ, kana nĩ andũ arĩa ũrarĩ nao, kana nĩ kara? Nĩ ũrĩa tũrarĩ nake. Na kĩrĩa araneaga. Na hinya ũrĩa ũrarĩ thĩinĩ wa kĩu araneaga. Tondũ nĩ arendaga atige nĩ anyitithia na moko. Oho. Na akorwo nĩ arerorera rĩu ndiũĩ. Na rĩrĩa ndĩraregire kĩroto-inĩ rĩ. Nĩ kĩroto-inĩ nĩ ũraregire kĩndũ kĩrĩa. Nĩ arakarire. Arenda kũnyita na guoko. Na nĩ ararakarire ndarega. Na ũmenye guoko kũrũmagĩrĩra wĩra wa mũndũ. Bas. Na barothi itananjĩrĩria rĩ, reke thomere andũ arĩa maratwĩrorera na maratũrũmĩrĩra Ayubu inya. Ayubu inya, mũhari wa 13 na wa 14 na wa 15, arabu tũthiĩ na mbere na maũndũ maya mangĩ. Maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, na 13, ũtukũ ngĩcũrania ũhoro wa cioneki cia kũmakania. Ũyũ nĩ Ayubu. Arauga atĩ ũtukũ rĩ, ecũranagia Igũrũ rĩ cioneki cia kũmakania, tondũ nĩ kũrĩ cioneki ona iroto cia kũmakania. No ũroto kĩroto gĩkũmakia ũrigwo ndarota gĩkĩ nĩkĩ, ĩ tondũ nĩ ndona ndatinio guoko, tondũ hena iroto na cioneki cia kũma ecũranagia atĩrĩrĩ, ĩ cioneki icio cia kũmakania rĩ, nĩ gwĩciragia nĩ toro na nĩ Ayubu o agĩcũrania rĩ, ũtukũ rĩrĩa andũ makoragwo marĩ toro mũnene. Koguo hĩndĩ ĩrĩa, na nĩ wega andũ mamenya nĩ kũrĩ stages cia gũkoma. Ĩĩ, toro nĩ ũrĩ stages, eh? Ah, nĩ kũrĩ alpha, nĩ kũrĩ delta, nĩ kũrĩ stages cia toro. Na nĩ kũrĩ harĩa ũkomaga mũno, na hau ũkoraga mũndũ kĩroto nĩ kĩnenehaga. Wĩ alpha nĩ ũkoraga rĩngĩ ndũrota kĩroto kĩnene, no wĩ delta stage ya gũkoma rĩ, wahota gũkorwo ũrotete kĩroto kĩraihu, haha nĩho mũndũ akomaga harĩa wanjĩraga, ũgakoma, ũgokĩra, na ũgacoka, na gĩgathiĩ na mbere. So haha arauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ andũ makoragwo makomete toro mũnene, ĩno nĩ delta stage, ti alpha, tondũ alpha rĩngĩ no wĩigue ta ũrakoma na ta ũrokĩra, ĩtagwo alpha stage. So akiuga atĩrĩrĩ, mũhari wa 14, ngĩnyitwo nĩ guoya wa kũinaina, egwĩciragia ũhoro wa iroto cia kũmakania, na hĩndĩ ĩyo mũndũ akomete akĩnyitwo nĩ kũinaina o hĩndĩ ĩyo, namo mahĩndĩ makwa mothe magĩthingitha. Haya, mũhari wa 15, o hĩndĩ ĩyo ĩ roho ũrahĩtũkĩra o ũthiũ-inĩ wakwa, nacio njuĩrĩ cia mwĩrĩ wakwa rĩ irambũrũrũka. So aikarĩte ũguo gĩcũrania rĩ, roho ũkĩhĩtũka maitho-inĩ make. So ũyũ nĩ roho wa kũmakania, na nĩtwaugire hingo ciothe tũraria ũhoro iroto rĩ, ti iroto ciothe ciumanaga na kwĩ Ngai. Nĩ kũrĩ iroto ciumanaga na kwĩ Ngai, nĩ kũrĩ iroto cia mũndũ haca, na kũrĩ iroto irehagwo nĩ mũcukani kana maroho moru. Na tukiuga ũmũthĩ rĩ, nĩ tũkwenda tũcũthĩrĩrie iroto ici irehagwo nĩ maroho moru na ihinyagĩrĩria andũ, ikagiria andũ mathiĩ na mbere. Na bũrũthi rĩ, hena kĩroto andũ aingĩ marotaga na kĩnganja mũno, tondũ mũragi ĩ gĩkĩ nĩ kĩama kana ti kĩama? Ũkarota he mũndũ mũrakoma nake. No korwo nĩ ndarĩ kĩongo, no korwo nĩ mũndũ ũĩ, no korwo nĩ mũndũ wendete ona ndarĩ akũria, no ũrona nĩ arakũhũthĩra ũtukũ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru barũthi ta kĩroto gĩa kũrota he mũndũ mũrakoma nake kĩroto-inĩ, kana mũndũ ũratharia nawe, kana mũndũ ũrakũhũthĩra kĩroto-inĩ. No akorwo e nyamũ, kana e mũndũ, kana e mũthuri, ona kana mũndũ oĩ. Na gũtirĩ kĩroto kĩũru ta having sex in a dream. Na iroto nyingĩ mũno mũndũ arotaga agĩtharia ũtukũ kĩroto-inĩ ti njega. Na nĩkĩo andũ arĩa mathomete mũno rĩ, nĩ maciheaga marĩtwa. Ũkaigua kwĩ andũ maciĩtaga spiritual husband, spiritual wives, na kwĩ andũ maciĩtaga incubus na succubus. Ici nĩ iroto iria itharagia na andũ. Na angĩkorwo wanarota kwĩ mũndũ ũrakũnyita kĩa hinya kĩroto-inĩ, angĩkorwo wanarota he mũndũ mũratharia nake kĩroto-inĩ, either nĩ ũmũĩ kana ndũmũĩ, ka nĩ mũtinie mũtwe, he maũndũ mahanĩkaga mũtũrĩre-inĩ waku. Na borithi nĩ ngwenda mũndũ wothe ũrathikĩrĩria nyite haha, ũngĩrota ũguo he maũndũ mahanĩkaga. Ũndũ wa mbere, angĩkorwo wĩ mũhiku, kuma hau ũmenaga mũndũ ũrĩa ũkũhikĩtie, mũtikonana nake kĩmwĩrĩ. Ĩĩ, ũkoraga ndũrenda, ndũrĩ na mood, ona no wende mũthuri ũkũ mũkorwo mwĩ nake, no kĩigua ndũrenda ngwatanĩro nake, tondũ roho ũcio nĩ ũkũgiragia kĩroto kĩrĩa rĩ, nĩ gĩkũgiragia mũgĩe ngwatanĩro na mũndũ ũrĩa ũkũhikĩtie. So ũndũ wa kerĩ rĩ, kĩroto kĩrĩa nĩ kĩũru mũno, gĩtũmaga ona mwakorwo mwĩna mũthuri waku ndũiganagĩra. Ĩĩ, ndũngĩiganĩra angĩkorwo nĩ ũrotaga iroto ici ũgĩkomwo nawe kĩroto-inĩ, mũthuri waku ndũngĩiganĩra nake, ũguo no ũriuma nja ya kĩhiko. Na nĩ andũ aingĩ manatũma message ta icio makoiga matiganagĩra. That's the point. No ngĩcũthĩrĩrie mũndũ ũtiganagĩra mũthuri wake anakorwo na kĩroto gĩkĩ. Mũndũ wothe barothi umaga nja ya kĩhiko anakorwo na kĩroto gĩkĩ, tondũ kĩroto gĩkĩ rĩ, gĩkĩraga mũndũ lust, ũtharia. Haha nĩho ũtharia ũingagĩrĩra, ũkoragwo nĩ wekĩrwo tharia na ũkanjia kuma nja ya kĩhiko. Ũndũ ũcio ũngĩ ũhanĩkaga rĩ, na haha nĩ ha bata mũno rĩ, ũmenaga mũthuri waku, ũkona ndũramwenda, ona to ũkorwo atĩ mũrarana nake, ah, ndũrenda mũthuri, ũigua ndũramũmena, tondũ ririkane ũhikaga thĩ ya kĩroho. Na ũkũhika thĩ ya kĩroho rĩ, thĩ ya kĩmwĩrĩ rĩ, ndũngĩiganĩra na mũthuri. So koguo no ũmenye angĩkorwo onakorwo na kĩroto gĩkĩ, nĩ wega gwĩtigithũkania na kũregana kĩroto gĩkĩ, tondũ ũngĩaga gwĩtigithũkania wahota gũtwara kĩhiko gĩaku kĩna thĩna na maũndũ maku, na nĩ kĩroto kĩrĩa warotire. Ũndũ ũcio ũngĩ bũrũthi ũhanĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, na haha nĩ handũ ha bata mũno, wĩkoraga we mwenyewe warota ũguo, waga kwĩmenyerera, wĩkoraga no nginya masturbate. Masturbation. Yes, umagwo thutha nĩ masturbation. Na mũthenya ũmwe bũrũri tũrĩcũthĩrĩria topic ya masturbation. Na roho ũcio Ĩ reke topic ngwĩre. rĩu. Roho ũcio nĩ ũgirĩte andũ aingĩ. Ũragĩkorwo mũndũ na nĩ mũhiku kana nĩ ahikanĩtie, no no arandagwo masturbation. No rikane, masturbation is demonic. Nyita ũguo wega mũno. There is a spirit ya masturbation. There is a demon ĩkoragwo behind masturbation. Na ũngĩaga kũndiri na ũndũ ũcio, hena thĩna. So nĩ tũrĩ ndiri na topic ĩyo ĩyo yenyewe ya masturbation. So nĩ topic nene mũno. So nĩ ũkora mũndũ arabu ũndũ ũcio ũngĩ, angĩkorwo ndũrĩ mũhiku na wanjie gũkomwo nawe kana kũrota ũgĩthario nawe, maita maingĩ ndũhikaga. Ĩĩ, na ĩkorwo nĩ gũbangaga we mwenyewe he mũndũ mũkũhikanagia rĩ, ona no mũhĩtanie. Wakĩhika thĩ ya kĩroho, kora akĩhika rĩngĩ. So no ũkore mũndũ ndahikaga nĩ tondũ iroto iria nĩ ahikire, he maroho mokaga gũkoma nake. Tondũ ndanathikĩrĩria testimony ona ingĩ ũrekĩra, ona ndanathikĩrĩria testimony cia andũ twarĩtie nao, andũ makomagwo nao. Tondũ he mũndũ tũragia nake anjĩra we atũraga arotaga ũguo, na nĩ mũndũ wĩna mbeca no ndahikaga. Ĩĩ, na ti ndonaga andũ, onaga andũ makamũhũthĩra, makamũte. Nĩkĩ? Tondũ the ya kĩroho rĩ, nĩ ohirwo nĩ kĩroto kĩrĩa. So nĩ wega kĩroto kĩu gĩa kũrota andũ marakoma nawe nĩ kĩroto kĩũru mũno, no gĩtũme ndũkahike. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ kĩrehaga ũthata. Ĩĩ, wahota gũkaga ciana. Ĩĩ, ũcio nĩ roho ũtũmaga wage ciana ũngĩanjia, tondũ hinya ũrĩa wa maroho marĩa waingĩra rĩ, nĩ wohaga nda. Ona toro ũguo nĩ ũrehaga mĩrimũ nda. Wahota ũkora kwĩna growth na mĩrimũ ĩngĩ yũkĩte nĩ tondũ wa maroho marĩa. Na ũkĩrĩ na mũndũ wothe wana experience maũndũ maya, na ndakũrĩ hĩndĩ wĩke borothi haha, nĩkĩo ndaigua nyanjirie na ũndũ ũyũ rĩ, he mũndũ twaririe nake akĩnjĩra we mwenyewe na ndarigwo, tondũ ũngĩkorwo maroho maya nĩ makoma nawe rĩ, nĩ gũkinyaga kahinda we mwenyewe no ũgĩe nginya ũrotage nginya wĩna nda, wĩciragie atĩ nda ĩrĩa rĩ nĩ kĩoneki, ona ũrote ũkĩgĩa mwana, wĩciragie mwana ũrĩa nĩ kĩrathimo, kana nĩ biacara, kana nĩ ũtungata, kana nĩ ministry ũkũhingũra, no mwana ũrĩa nĩ mwana wa ndaimono. Gũkĩrĩ andũ maciaraga ciana cia ndaimono. Ũguo ngĩrota ũkĩgĩa mwana, interpretation nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ. Angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩ experience maroho maya marakoma nawe rĩ, ũmenye maroho marĩa rĩ, ũragĩa mwana wa ndaimono, na mwana ũrĩa rĩ, nĩ ũkoraga nginya andũ magĩkwĩra nĩ ũkaga kuongwo ũtukũ. Kwĩ maroho mokaga kũmuonga ũtukũ. He mũtumia ndarehete thĩinĩ wa testimony Monday, na akiuga, ngwĩciria ona ti ihinda iraihu, ndĩreciria no mwaka ũyũ. Mũtumia ũcio ndamũrehe akiuga atĩrĩrĩ, okaga ũtukũ, agakorwo nĩ mũndũ mũndũ ataramenya, ageka ũrĩa areka nake, agacoka akoima agathiĩ. Rĩu he hĩndĩ okire, kĩroho kĩu gĩkĩmuoya, magĩthiĩ nake nginya kũndũ atĩ kaburi-inĩ. Rĩu ageria gũtarĩria rĩ, he hĩndĩ ningĩ oigire atĩ nĩ egũkorwo mũihũire kũndũ nja, mwana wake oke oywo na athiĩ. Athiĩ arĩcoka gũcokio hwaĩ-inĩ. Na ta reke ngwĩre bũrũri, nĩgetha mũndũ wothe ũnyite kwenye kũrohĩtie, ũkorwo wĩ mũritũ, wĩ mũtumia, maroho maya manjie gũkoma nawe, nĩ mamakaga mwana ũcio. Twanaria na mũtumia wa ndangwa maũndũ macio, mwana ũcio ũkĩmakwo. So ũkoraga mwana ũcio aciarwo rĩ, nĩ umagwo angĩaga gũkorwo nĩ ahoerwo tigithũkana nĩ maroho marĩa rĩ, nĩ anjagio kumwo thutha nĩ maroho marĩa, na nĩho ũkoraga mwana ũcio rĩ, nĩ aingĩrio, nĩ atuĩka agent wa ngoma mwana ũcio rĩ. Tondũ kĩ mwana tũhoyagĩra wahathĩka aikaraga nyũmba mena mamu wao, mamu wao akamwaga within just 10 minutes atia Mombatha, tondũ maroho marĩa mamũtwara Mombatha marimũgĩra Mombatha na nĩ Thĩka, na arehirwo tũmwĩke deliverance, kana mũgakorwo nake nyũmba, within one minute ekũrĩa mabati igũrũ na hatirĩ handũ umĩra, tondũ ciana iria nĩ imakagwo na kuma hau rĩ, ikanjia kũrutithio mawĩra matarĩ mega. So ũndũ ũcio wĩ kuo, na andũ aingĩ mũno nĩ mara experience maũndũ maya. Nĩ ngĩkorwo nĩ ũranjĩrorera na wĩna maũndũ maya ũragerera, maũndũ maya, tiga gwĩciria atĩ no tarĩ ma mũndũ kawaida. Ũtahikĩte kana ũtahikanĩtie rĩ, angĩrota e gĩko-inĩ kĩu rĩ, Woi, ndangĩhika. Maita atangĩhoera ũndũ ũcio, no akorwo ndekũhika, no akorwo we mwenyewe okorwo nĩ ekũhikaga nĩ amenwo, no akorwo na mĩrimũ ya nda mũno, na no akore nginya rĩngĩ kũngĩkinya nĩ ahika rĩ, age mwana, tondũ maroho marĩa nĩmo makocaga. Tũmĩtaga incubus thĩinĩ wa atumia, succubus thĩinĩ wa thuri, na makoraga andũ othe, na andũ aingĩ managera maũndũ maya. Na tondũ ũguo bũrũri nĩ ngwenda mũndũ wothe athikĩrĩrie nyite haha, marũ managera maroho maya, incubus na succubus. Na roho ũngĩ twaririe naguo haha wĩtagwo demon mare. Demon mare nĩ roho ũrĩa ũkomete rĩ, wĩiguo nĩ ũhinyĩrĩirio gĩthũri, ũhinyĩrĩirio kabas maumanaga thutha ũguo, na nĩkĩo ũkoraga andũ maranyitwo, ũkomithio ũguo, ũkanyitwo kĩa hinya, tondũ makoragwo me maroho maumanĩte thutha. Nĩ iroto andũ marotaga, but nĩ iroto demonic. They are not godly dream, they are demonic dreams. Tũbatiĩ kũndiri nacio, na nĩkĩo twĩ haha tũcugurikĩre ũndũ ũcio. Good. Na by the way, tũgĩthiaga na mbere rĩ, Nĩ wega mũthikĩrĩria na mwĩroreri ũmenye twĩ live Facebook, Yes. kũhĩtũkĩra Barũthi wa Thayũ page, na YouTube, wethe Barũthi wa Thayũ kũrĩa YouTube. Twĩ live, video cierĩ nĩ stable, thauti nĩ njũĩ ĩ sawa, na no ũrie kĩũria gĩaku thĩinĩ wa live stream ĩno. Ũngĩenda kwaga gũpost hau tondũ rĩngĩ no ũkorwo hihi kĩroto gĩaku nĩ deeper gũkĩra na ndũ he mabest ũrona me hau mwĩ live nao na nĩ ũra ndũngĩenda mone iroto ciaku rĩ. Na nĩ kĩhurĩtie andũ rĩngĩ. Ndũgatinde ũkĩmaka. Thiĩ thimũ-inĩ ya 0726 511 792. Ĩyo nĩ namba ya Reverend Kefas 0726 511 792. Ikia ndũmĩrĩri ĩyo hau, ikia kĩroto kĩu hau, ũmũthĩ tũrataũra iroto. Yes. Kĩroto kĩngĩ common mũno barũthi nĩ kũrota na andũ makuĩte. Kai, rĩu marĩ. Kũrota na andũ makuĩte. Niĩ ndotete na guka hĩndĩ ĩrĩa twarĩ gũkũ hĩndĩ ya kũria kĩo ta kĩu. Ĩĩ, nĩ wanjĩrire, Na the by the same way. ka week ka period kau no ndarota bado twĩ na guka. Yes. But ũngĩrota na mũndũ mũkuĩte kũna rĩngĩ hena connection ĩtarĩ ya breakwo kana ĩkorwo nĩ mũingĩranĩte na mũndũ mũno for example angĩkorwo tareke tũtue tuĩtwo mũndũ ũcio kana nĩ mwana waku kana nĩ mũthuri waku no ũrote na mũndũ ũcio tondũ hena tie ĩtabreakĩtwo na nĩkĩo pastor hĩndĩ ĩrĩa kũrathikanwo rĩ etaga andũ a family akamahoera akamatigithũkania na ũcio wakua tondũ especially angĩkorwo akua gĩkuũ gĩtarĩ kĩa ũngai na wage gũtigithũkanio nake anjie gũgũcerera more than 3 months, nĩkorwo nyitwo wega mũno, more than 3 months, no ũkore kĩrĩa kĩamũragire gĩkũgia. Yes, kĩrĩa kĩamũragire, kana nĩ cancer, kana nĩ arthritis, kana nĩ kĩ gĩkũgia, nĩ tondũ wa kĩ ndũtigithũkanĩtio nake. Na nĩ ũru mũno kũrota na mũndũ wakuire. Na tareke ngwete ũndũ ũyũ, ũngĩrota na mũndũ wakuire rĩ, ah, tuona number one hena connection ĩtabũrĩkĩtwo angĩkorwo nĩ mũingĩranĩte nake. Two, maita maingĩ ũkoragwo tiwe, ĩĩ, no korwo nĩ connection ĩtabũrĩkĩtwo, no nĩ ũkoraga rĩngĩ tiwe, he kĩ roho twĩtaga impersonificating spirit, roho wĩhananagia na mũndũ fulani, na nĩ ũkaga ũkehanania ũkĩenda gũcokia kĩrĩa kĩamũragire kũu thĩinĩ wa family. So ũngĩrota na mũndũ ta rĩu, hakĩrĩ mũndũ ona kũu gwitũ kamwana karotire na mamu wao, mamu wake getaga getĩkaga na getĩkire rĩmwe agagĩthire kahinda gagĩkua. Ĩĩ, that's that. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩngĩ bũrũri ndahutire angiuga andũ aingĩ mũno marota na tathiĩ ũgatuĩria. Ũngĩenda kũmenya wĩmenye nĩ demonic rĩ, ũngĩrota na mũndũ mũkuĩte rĩ, thikĩrĩria maitho maku wokĩra rũcinĩ, tondũ no ũigue maitho maku we mwenyewe ta kwĩna mahuti. Ĩĩ, ũigue ta kwĩna mahuti. We, kwanja hĩndĩ ndanekora mũndũ ũragei kũhingũria maitho nĩ kĩroto-inĩ, kũrota ũkũrotaga ũkaigua nginya ta ũtarona. Kũhingũria maitho ndũrona, ũgeciria kaĩ ũrire maitho, ũgĩũkĩra ũkaririkana nĩ kũrota ũrarotaga, no ũrageria kũhingũria maitho ũkaigua ona biũ nĩ ũkĩrenge ta mokĩra ũtarona. Maitho maimbĩte, ũkona maitho nĩ maimbĩte biũ. Ĩni so nĩ iroto ici tondũ nĩ ũru mũno kũrota na mũndũ ũcio ũkuĩte, na it is a sign atĩ hena link, hena connection, na ũbatiĩ ũndũ ũcio ũkanjwo tondũ maita maingĩ na nyita. Na ũndũ wa gatatũ nĩ ĩkoragwo ĩ spirit of witchcraft. Number one, tona nĩ connection, ũkona connection bati kũbreakwo. Number two, no korwo nĩ kĩroho kĩrĩ hanene mũndũ ũcio. Number three, no ĩkorwo ĩ spirit of witchcraft ĩrĩa ĩgeria kũmanipulate kũrehe spirit of death thĩinĩ wa family. Then ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno nĩ kũrotaga na scorpions. Ĩĩ, ũngĩrota na scorpion, that's the spirit of pain, nĩ ruo, nĩ moruo. Angĩkorwo kwĩna moruo maragũkora, nĩ rĩonaga tũ scorpion mũno tũgĩgũkora, nĩ roho wa ruo. Arabu kũrotaga ũgĩte nguo, te nguo ciũrĩte, na nĩ ũru mũno kwanja kũrota ũtarĩ na nguo kana nguo ciaku ikĩiywo kana nguo ciũrĩte. Ĩĩ. Tondũ nguo ĩrũgamagĩrĩra kĩ? Nĩho haha ũmenye one thing, but nĩ twacũthirie barothi na ngĩhunjia ũhoro wa nguo mũno, ngiuga one, nguo nĩ ikũhumbagĩra, koguo nĩ ikũhea security, nĩ ikũhumbagĩra, na nguo nĩ igiragia ũconoke. Ta rĩu ndĩ haha ũguo, ko ndĩ na nguo, ndirĩ na nguo haha rĩ, ingĩconokete mũno. So ũngĩona ũkĩiywo nguo kana wĩ njaga, nĩ roho wa gĩconoko, he gĩconoko, kana nĩ kĩbiacara, kana nĩ kĩhiko, he gĩconoko kĩrakuma thutha. Na ĩkorwo hena marũa ũraikĩtie, he wĩra ũrendaga, wanjie kuona nguo ũkĩiywo, wĩmenyerere mũno tondũ no ĩkore wĩra ũcio ũkĩmiss, tondũ korwo nĩ hena mbara irenda gũkũ expose. Arabu not only that, nguo nĩ ikũheaga security, ĩĩ, kawom nĩ security. So na nĩ twaririe maũndũ maya mothe, na toro ũguo bado nguo nĩ cia bata mũno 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 mũno, tondũ ũngĩona Nguo ndarũkangu, menye nĩ tofauti tondũ ũcio nĩ roho wa thĩna. Ĩĩ, ũyũ nĩ tofauti. Kũndũ kũramata nguo ĩyo ũramĩona ĩhana atĩa. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kũhutia mũno nĩ kũrota ũtarĩ na iratũ. Ĩĩ. Kũrota, ũrarota kĩroto ũgĩthiĩ magũrũ. Ndũrĩ na iratũ. Ũgĩthiĩ magũrũ matheri. Ĩĩ. Ona ko ũrahota barabara, we aya angĩ mena iratũ, no we ndũrĩ. Ĩĩ. Nĩ kuonania kwĩna moritũ, na bado wonanagia roho wa, wa gĩconoko na demotion. Nĩ tondũ thĩinĩ wa Bibilia, sons nĩcio ciĩkĩraga iratũ, no ngombo citiĩkĩraga iratũ. So hena ũkombo wa mũthemba. That's biblically. Ciana ciothe thĩinĩ wa family nĩcio ciekĩraga iratũ. No ngombo citiĩkĩraga iratũ. So nĩ wega kũmenya kĩroto kĩu. Ona ndona he mũndũ ũkũrĩtie. What about kuota bila viatu? Akorwo ũrĩ immediately nĩgetha ũcokie. Rĩu ngwĩciria nĩ ona anja. Nĩ akĩona by the way. Yeah, kabisa. Na nĩ wega mũno kwanja kũrota ta iratũ. Still, rora nginya kĩhiko gĩaku. Tondũ no ũkorwo ĩ attack ya kĩhiko. Ĩĩ, attack ya kĩhiko. Na nĩ tondũ thĩinĩ wa Bibilia rĩ, andũ macenjanagia iratũ. Ĩĩ, macenjanagia iratũ. Na nĩkĩo ona hĩndĩ ya Ruthu, hĩndĩ ĩrĩa Boaz gwatuĩkire nĩwe ũkũhikia Ruthu, magĩcenjania kĩratũ. So still nĩ kũrũgamagĩra maũndũ ma kĩhiko. Kĩratũ ũngĩona kwanja, ũngĩona kwanja kĩratũ gĩkĩiywo, cũthĩrĩria hau mũno ũhoro wa kĩhiko na ũhoro wa mawĩra maku, tondũ hena gĩconoko either kĩhiko-inĩ kana mawĩra maku marageria gũka. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũrota ũkĩona nyoni kana ũgĩteng'erio nĩ nyoni. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũrota ũgĩteng'erio nĩ nyoni. No nĩ kũramata nĩ nyoni ĩrĩkũ? Ĩĩ, ĩĩ ona nĩguo ngwendaga gũkũria tondũ nyoni nyoni rĩu nĩ mĩthemba mĩingĩ. Wahota kũrota ũgĩteng'erio nĩ mbata kĩengei. Bado nĩ tũgũka hau. Tũgũka hau nĩ kũgeria kũhutia icio. Gacui. Ĩĩ. Kwanja ũgĩteng'erio nĩ nyoni ya black, nĩ vulture kana ũ. Icio irũgamagĩra gĩkuũ. Ĩ ũngĩteng'erio nĩ nderi? Ah, we, nĩ gũkũringana barothi tondũ no menya kĩndũ gĩothe kĩa against you. Ĩĩ. O kĩndũ gĩothe kĩa against you nĩ kĩ nĩ kĩega. Kĩndũ kĩo kĩa against you ti kĩega, no nderi nĩ tũgũka rĩ, andũ aingĩ arĩa monaga nderi kĩroto-inĩ no mahũthĩke na ũnabii. Yes. That's one dimension tondũ nĩ yonaga kũndũ kũnene. Ũrĩa yonaga kũndũ kũnene, so no mekore makĩona cioneki. That's one thing. Na still no ũrote na nderi, na tugaga wona nyamũ rĩ, ũbatiĩ kũrora characteristics cia nyamũ ĩyo nĩ irĩkũ. Na angĩkorwo ndũĩ characteristics cia nderi rĩ, ndũthiĩ YouTube-inĩ ya barothi. Ũgũkora topic ya nderi ĩiyũire kũndũ Yes, guothe. that's Kuma it. part 1 nginya part 11. Nĩ nginya part 12. Part 12 actually, yeah. Part 12. Ĩĩ. Na barothi hĩndĩ ĩmwe haha ũguo haha nĩ tũreanĩria nao, nĩ tũrĩcokera hĩndĩ ĩmwe haha. Nĩ tũgũcokera nderi Tũrĩcokera haha. Tũrĩcokera Na haha. tũcokere mũkĩndũ. Ĩĩ, by the way, tũrĩcokera haha. So koguo ĩronania no ũkorwo maybe nĩ kĩoneki gĩaku, to ũhoro wa cioneki tũ nĩ yonaga mũno. So no nginya ũmenye dimension ĩrĩkũ kũringana na ũrĩa kĩroto kĩhana. No nĩ wega ũmenye nderi ti kĩndũ kĩũru. No nĩ gũkũringana kĩroto-inĩ rĩ, ta ũrĩa tugire mood wa kĩroto rĩ ũhana atĩa. So kĩndũ kĩu kĩngĩ gĩa bata mũno kĩroto common mũno nĩ ũkĩgwa irima. He, niĩ ndigagia hani ngwe. Ndathiĩ mũgongo ũkĩra. Andũ aingĩ matigagia hani. Wathiĩ to kũgwa ũgokĩra. Ũgokĩra. Kuonanagia nĩ slavery kana captivity. He maũndũ marenda gũkuoha. Ũngĩona nĩ ũgũrĩte irima kana ũrageria kuma irima. Na no ũmone kũrota wĩ njera kana wohetwo kana wĩna kuburi hinge. Nĩ kuonania he maũndũ maku mohetwo na ũbatiĩ tũmere nderi nĩ igũ. He mũndũ woria nderi nĩ ĩtagwo atĩa na gĩthũngũ? Hena debate barothi. Tondũ nĩwona voucher na kĩrĩa voucher yanatica andũ aingĩ tondũ tene twa voucher nĩyo nderi. Actually rĩ, kũringana na Gĩkũyũ rĩ, andũ amwe Gĩkũyũ wega mũno rĩ, Igũ, igũ na Gĩkũyũ ti nderi. Tũigaga nĩ kĩgogo. Igũ rĩ, igũ nĩ ndiyũ. Gĩkũyũ kĩega rĩ, Igũ nĩ ndiyũ. Ĩĩ, tondũ nderi rĩ nĩ voucher. Ĩĩ. No rĩu rĩ ũgakorwo gĩkũ kĩrĩa kĩhũthĩkĩte thĩinĩ wa Bibilia rĩ, nĩkĩo rĩu sometimes somehow ũkoraga tũhũthagĩra. Nĩkĩo nĩkĩo tumaga rĩrĩ ũtene tũkaingĩra Bibilia. That's the point. Tũkarũmĩrĩra kĩrĩa kĩ Bibilia-inĩ. That's the point. Tondũ ũgĩkũyũ-inĩ ũngĩoha kĩrĩa magũkũra nĩ ndiyũ. Na nĩkĩo ũkoraga ũgĩkũyũ nĩ ũrathiĩ rĩmwe kũmwe ũkoranwo. he Ũkoranwo kũndũ- na Bibilia. he kĩũndũ hũraga biũ na ti maũndũ mothe ma ũgĩkũyũ Ĩĩ. mabatiĩ gwĩkwo nĩ mũkristiano Ĩĩ. na ti maũndũ mothe moru Ĩĩ. ndũgatũmenye ũguo Ĩĩ. na barũthi Ehe. na na ndiretĩkĩtie kana nĩ Friday ĩyo ĩngĩ kana nĩkĩ Ĩĩ. tũgacũthire magongona marĩa mohaga andũ Ĩĩ. Ĩĩ, Demonic cultures. yes Ehe. kana nĩ cia gĩbamĩrĩ Ĩĩ. na cũthire nĩ maũndũ marĩkũ Actually twarĩkia iroto ũmũthĩ. By the Friday way. nĩ demonic cultures. Yes, Ĩĩ. nĩgetha tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ gwĩka na marĩa ũbatiĩ gwĩka. Ĩĩ. So nĩ wega ũmenye ũngĩkorwo ta wĩ wĩ irima-inĩ kĩu nĩ kĩoho. Ehe. Rĩu ũngĩrota wĩ nyũmba ya tene kũrĩa warĩ tene. Ĩĩ. Ĩĩ ũrarota nyũmba ĩyo. Na nĩ wathamire. Na nĩ wathamire. Kana ũgĩaka no ũrarota ũkomborete. Eh, kĩu no ta kĩroto kĩrĩa ũrotaga wĩ cukuru. Ehe. Ĩĩ. Ehe. Kana ũcokete gĩcagi na Ĩĩ. wĩ taũni. Ehe. Kona atĩ ũrona nĩ ũikarĩte gĩcagi na wĩikaraga taũni by the way. Rĩngĩ na wĩ mũrĩmũ. Ehe. No ũrarota kanyũmba karĩa kwanja kanyũmba karĩa wagimarĩire. Ĩĩ. Ĩ, Ũgakorwo ata nĩko rĩ. Ehe. Imagine. That's backwardness. Ũcio nĩ roho wa gũgũcokia na thutha Ĩĩ. kũndũ kũrĩa umĩte. Eh, no to gĩkora atĩ nĩ kĩroto-inĩ kanya he kĩroto kĩmwe gĩũkaga gĩa iconoko. Ũregire tũmĩbuto twa kũregire. Kwĩna kamũbuto ga kũregire nĩko ũregeria. Atĩ- Ehe. Nĩ ũru mũno tondũ ũyũ nĩ roho wa gũgũcokia kũrĩa umĩte. Nĩ backwardness. Ũndũ ũcio ũngĩ barũthi wa bata mũno ndĩrenda gũcũthĩrĩria haha rĩ, Ehe. nĩ kũrota ũgĩthikwo. Ti ũgĩthikwo. Kana kũrota na, na, na mbĩrĩra. Ĩĩ, na kũrota ũgĩthikwo rĩ, ah, nĩ kĩroto kĩũru mũno no he kĩega. Ĩĩ, tondũ no korwo kĩroto kĩrĩa rĩ, ah, nĩ ũmwĩrĩ ũrathikwo. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, ah, ũmwĩrĩ tũrage ũmwĩrĩ, Ĩĩ. tokorwo nĩ ũmwĩrĩ ũrathikwo. No maita maingĩ 90% ya iroto ũkĩrota mathiko ũgĩthikwo Ĩĩ. to nginya gĩkorwo nĩ gĩkuo physical no gĩkorwo gĩkuo physical no nĩ gĩkorwo no gĩkorwo gĩkuo financially area marriage no korwo nĩ gĩkuo mwena ũcio Ĩĩ. so nĩ wega kũmenya makĩria to nginya ĩkorwo nĩ physical Ĩĩ. no maita maingĩ nĩ yũkaga physical kũrota mũndũ ũcio agĩkua kũrota ũkĩenjwo Ehe. ĩĩ kũrota ũkĩenjwo kwanja ũngĩkorwo wĩ mũtumia ũngĩrota ũkĩenjwo Ĩĩ. hoera mũthuri waku mũno Ĩĩ tondũ ĩyo nĩ attack ya mũthuri. Ĩĩ tondũ menya kĩongo kĩa mũtumia nĩ mũthuri. So nĩ attack ya mũthuri. Na still kũrota ũkĩenjwo kũramaanisha hena ngurũri yaku ĩgũthiĩ kana ona yaku nĩ ĩraiywo. Ĩĩ gĩtĩo gĩaku na riri waku nĩ ũraiywo tondũ njuĩrĩ nĩ riri. Ĩĩ so ũngĩrota ũkĩenjwo nĩ ũmenye wega mũno. Alafu still no ũrote kwenjwo gũkorwo nĩ demonic mark ũrekĩrwo. Ta rĩu he andũ marotaga makĩenjwo na magokĩra rũcinĩ nĩ enje. Aja. Ĩĩ ndanakorwo nĩ kĩsta icio kona mũndũ arotirwo akĩenjwo na ena kĩhara haha kanja ndĩrenjirwo haha. Yani arenjirwo nginya nĩ ndaimono. Ararĩ kĩnyũthi. Acha. No nake agaikara akauga "Ah, basi nĩ kawaida. No ũgacoka rĩu nũ ũranyenjire. That's the thing. Ĩĩ. So nĩ wega mũno iroto cia icio nyingĩ mũno. Nĩ wega kũmenya ũrĩa athiĩ na mbere. Alafu kũrota ũtukũ we mwenyewe ũkĩrĩa. Kũrota ũkĩrĩa. Iroto nyingĩ barũthi cia andũ makĩrĩa. Ĩĩ, na hau Although- ũbatara wananĩrĩre tũnyite wega tondũ Kĩroto gĩothe gĩa kũrota ũkĩrĩa. Ĩĩ. Yes, nĩ kũrĩ kĩroto ũrotaga ũkĩrĩa. Ta rĩu ũngĩkorwo nĩ ũrarĩire ira chapo, no ũrote ũkĩrĩa chapo. Ĩĩ. No rĩu ndĩramaanisha rĩrĩ, kĩroto ũrarota maita maingĩ, ta rĩu he andũ, ta rĩu he andũ marotaga ũkĩrĩa gĩtheri. Na by the way, kũrota ũkĩrĩa gĩtheri ti kĩega. Ĩĩ. Nĩ tondũ no kĩrũgamĩrĩre macakaya, na no kĩrũgamĩrĩre mũndũ wothe wa mũcene nĩ arotaga kĩrĩa gĩtheri. Wandirikania rĩrĩ topic njenje ĩrĩga gũkaba atĩ ya mũndũ wa mũcene atĩ nĩ endete ndubia mũno. Kaĩ andũ a mũcene mena thĩna mũingĩ. Atĩ mũndũ wa mũcene nĩ arotaga kĩrĩa gĩtheri gĩtheri. mũno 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 mũno. Ehe. Ĩĩ. By the way, nĩ ta mũndũ wa marakara. Ĩĩ. Mũndũ mũcene arotaga mũno mũno akĩrĩa gĩtheri. Ehe. Mũndũ wa marakara mũno arotaga akĩnyua Ĩĩ, thigara. na nderwo ananĩrĩre. Oh. Ĩĩ. Ehe. Yes, yes, yes. By the way, na mũndũ wothe, mũndũ wothe rĩngĩ nĩ mũrakari mũno. Ĩĩ. Arotaga akĩnyua thigara. Ĩĩ. Ũngĩrota ũkĩnyua thigara, Ĩĩ. macio nĩ marakara. Wĩ mũrakari mũno. Ĩĩ. Nĩ ta ũkĩrota ndũnyua njohi, no ũrote ũkĩnyua njohi. Ehe. Ũcio nĩ roho wa gũtukanĩrwo. Oh. Ĩĩ. Maita maingĩ no ũrote ũguo. So tũracũthĩrĩria iroto common kamũira njũthĩrĩirie maũndũ mangĩ. Arabu njũthĩrĩrie kĩroto kĩngĩ haha gĩa bata mũno barũthi. Ũngĩrota we mwenyewe Ĩĩ. na cobwebs ici cia mbũmbũĩ, rũrenda rwa mbũmbũĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona kana ũthiĩ barabara ũigue ta ũraigua rũrenda rwa mbũmbũĩ, Ĩĩ. ũkaigua nĩ ũrakũnyita ũguo. Rũremba rwa rwa mbũmbũĩ ruonanagia hena trap na still angĩkorwo ũthiaga barabara ũkĩgwatwo na rũrenda rwa mbũmbũĩ nginya ũkeruta ũguo na hatirĩ ũcio nĩ roho wa kũmeneka. Roho wa kũmeneka. Ĩĩ. Na still ũngĩkorwo nĩ ũrona kĩroto-inĩ ũguo either hena trap kana hena mũbango ũtarĩ mwega tondũ rũrenda rwa mbũmbũĩ rĩ nĩruo mbũmbũĩ ĩtegaga naruo. Ĩĩ. So hena kamũtego gatarĩ kega rĩngĩ nĩ maũndũ-inĩ maku, rĩngĩ nĩ mawĩra-inĩ maku, nĩkĩo rĩngĩ ũrona ũkĩrota na rwendo rũrĩa rwa mbũmbũĩ. No ũndũ ũmwe na kũrota na rũrenda rwa ndinoho, but maita maingĩ mũno thĩinĩ wa kingdom ya darkness rĩ, rũrenda rwa ndinoho rũrenda rwa ndinoho rĩ nĩ rũhũthĩkaga kũ monitor mũndũ. Yes, to monitor. Ĩĩ, nĩkĩo njugaga nĩ wega ona gũkĩhoya nginya kũrĩa ũgĩikaraga, tondũ nĩ ũru mũno gũkora nyũmba atĩ ĩcũrĩtwo nĩ ndiroho kuma harĩa mũrango-inĩ. Ĩĩ, gwĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũkombore nyũmba ũkore ndiroho ĩcorete kũu guothe. No wega kũmenya. Kana o mũthenya. Eh, na bethe kũrota ũkĩũmbũka rĩ, nĩ kĩrĩ mwena positive na nĩ kĩrĩ mwena negative. No ũnyite hau mũndũ athikĩrĩria. Nĩ kĩrĩ mwena positive na negative. Mwena negative rĩ, mwena negative rĩ, mũndũ wothe rumwo thutha nĩ maroho ma uchawi no ũrote ũkĩũmbũka. No ũngĩkorwo kwĩna mbara na nĩ ũrona ũkĩũmbũka na kĩrĩa negative rĩ, ũrotaga ũkĩũmbũka ũkona nĩ waringwo nĩ rũthingo, ũrotaga ũkĩũmbũka ũkona nĩ waringwo nĩ waya cia thitima, kĩu kĩronania ũrahũrana na maroho ma kĩuchawi. Nĩ kũrombũka nginya ũgakenaga tondũ hena gĩthĩna gĩgũkĩte ũkona nĩ wombũka. That's divine protection. Divine protection. Ngai ĩkorwo nĩ ĩrakũgitĩra rĩ, kĩũndũ fulani kĩroka rĩ, no ũrote ũkĩũmbũka. Ĩĩ kabisa. Ah, no nĩ wega kũmenya hau nĩ tondũ nĩ ha bata mũno kũrota ũkĩũmbũka to nginya ũkorwo ũkĩmuona atĩ nĩ kĩũru, nĩ kĩrĩ mwena mwega. Ya kĩ mwena mwega mũno. Arabu rĩ, kũrota ũkĩona mũtino, accident. Ĩĩ, no ĩkorwo nĩ accident ya biũ, no no korwo hena ũndũ mũru ũgũka. Ĩĩ, no korwo hena ũndũ mũru ũgũka na nĩ wega kũhoera ũndũ ũcio. Arabu nĩ wega haha tũhoere mũno ũndũ ũyũ wa kĩroto gĩkĩ ndĩrenda kuga haha, kũrota ũgĩ propose kĩroto-inĩ. Oi wadada, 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 wadada. No kuona nginya nĩ wĩtĩkĩrire. Nginya ũkugaga mwathani nĩ wega tondũ nĩ Nginya ũkire. ũgĩũkĩra ũgokĩra na smile. Ĩĩ, atĩ mwathani nĩ wega. Nginya ũkona nĩ wekĩrwo atĩ engagement ring kĩroto-inĩ. Na nginya ndũnamenya nũ akũ engage. Ti engagement ciothe kĩroto-inĩ ũbatiĩ gwĩtĩkĩra. Tondũ no engage na wĩtĩkĩre ũthirĩre hau. Wĩyũrĩrio, wĩĩtĩkĩre, ũhikio nĩ maroho. That's it. So koguo nĩ wega ũmenye nũ ũyũ ũrani engage. Wahota kũ engage Atĩ wahota kũrota ũcoke ũkĩre nginya ũhoe wĩre Ngai nĩ thengiũ. Rĩu nĩ ndĩrona nĩ ũkũhe mũndũ. Atĩ kwanja rĩngĩ nĩ ũkorwo nĩ ũrarĩ fasting. By the way, rĩngĩ ũhoeire nĩ ndĩrenda ũke. Rĩngĩ ũroti. Ngai oi oi oi. Kwanja andũ arĩa mathiaga fasting. Ndũĩ moka makona kĩroto gĩothe magatigĩ take serious. Koguo nĩ wega ũmenye no engage-wo. By the way, Ngai no akuonie nĩ ũkũ engage-wo tondũ no ũrote rĩngĩ ũkĩ engage-wo nĩ mũndũ mwega na ĩkorwo nĩguo. No no ũrote ũkĩ engage-wo ũ engage-wo nĩ maroho. Koguo kena mwena positive na Now how negative. do you know? Rĩu nĩ hau nguga atĩrĩrĩ, number one he mood. But number two, no ũrakũ engage. Tondũ no ũrote ũkĩ engage-wo nĩ mũndũ ũtarĩ mũtwe. Ũrona moko no ndũrona mũndũ. Nĩ tondũ ũrotaga ũgĩka ũhiki, ndũrona no mũreka ũhiki nake, no nĩ ũreka ũhiki. Ũngĩka atĩ ũhiki na mũndũ ũtarona, kĩu akĩrĩ gĩkuũ. Ndũngĩka ũhiki na mũndũ atĩ nginya wĩna neti, atĩ wĩharĩirie, no gũtirĩ mũndũ ũrona. Kĩu nĩ gĩkuũ. Sina koguo no nginya ũkĩrora rĩrĩ, mũndũ ũyũ ahana atĩa? No ũrani engage kabisa. Arabu rĩ, angĩkorwo nĩ ũra engage rĩ, mood ya kĩroto kĩu hana atĩa? No akena kĩroto-inĩ? Koguo hena maũndũ macio ũbatiĩ kũrora. No nyingĩ ciacio nĩ ũkoraga nĩ ma engage nĩ maroho matagĩrĩire. Ĩĩ. Na akahoya mũno, agacokeria Ngai ngatho. So kũrota ũkĩrĩa baruthi nĩho ngugaga rĩ, he kĩroto nomo tondũ no ũrote ũkĩrĩa tondũ nĩ twendete kũrĩa. No ũrote ũguo. No ũngĩona nĩ gũbocwo ũrabocwo irio kana nĩ kũndũ mũrarĩa irio mũrĩ andũ aingĩ. No nĩ kũrarĩngana irio cia mũthemba ũrĩkũ tondũ irio Rĩu nĩ ũgũbatara kwanĩra hanini. Irio ci mũthemba wacio. Ciĩna mũthemba wacio. Na ũndũ ũyũ nĩ ngwenda ũnyite wega mũno. Andũ aingĩ mũno maingĩraga thĩinĩ wa covenant itagĩrĩire. Ĩ covenant itagĩrĩire nĩ tondũ wa iroto. Tondũ iroto cia kũrĩa nĩ irehaga mĩrimũ nginya nda. Yes. Iroto cia kũrĩa nĩ ihũthĩkaga kũrehe nginya mĩrimũ nda. Tondũ twanahoera andũ ũrarota ũkĩrĩa mũcere, no ũkarota hau mũcere-inĩ hena ihiga. Nĩ mũcere-inĩ, no hau mũcere-inĩ hena ihiga na nĩ warĩa. Kuma hau nĩ atĩa gũthiĩ ũgakorwo nginya nda ũraigua nginya ihiga rĩu rĩgĩthiĩ. Yeah. Okorwo mũndũ ũcio kuma hau gũkĩrĩ mũndũ twahoyagĩra aikirio ngũkũ nda. Ona ũngĩ wĩna nyoka nda arotire gĩikĩrio kĩroho kĩrĩa akĩrĩa mũcere, no mũcere ũrĩa wĩna karũrigi, arĩa karũrigi karĩa gakorwo nĩ nyoka nda. So nĩ wega kũmenya nĩkĩ ũrona. So bũrũthi ndĩacothi iroto common iria andũ othe makoretwo makĩona, no nĩgetha hutĩrie andũ magerie kũmenya nĩgetha manyite rĩ. Na nĩgona tũgĩthiĩ na mbere rĩ, Yes. mũndũ aririkane twĩ live Facebook na twĩ live kũrĩa YouTube, na namba ya thimũ ĩrĩa ũngĩikia message 0726 511 792. Ũngĩigua hihi ndũkũhota gũpost kĩrĩa kĩroto gĩaku haha tũtaũre rĩ, gĩikĩrie kũhetũkĩra namba ĩyo. No ikie WhatsApp. Ona WhatsApp, by the way, WhatsApp, ona normal ndĩrona maikĩtie message, haha, eh. save namba ĩyo nĩ ya Reverend Kefas. Yes. Na twĩ live kũrĩa Facebook na YouTube. Tagi andũ gũkũ Facebook, matagi moke meyonere maũndũ maya. Yes. Na niĩ tũtirĩ tũratagĩrwo thata ya ngoma. Mũndũ no atagi thata ya ngoma haha nĩgetha nĩ ahotaga gwĩta andũ aku ana kũrĩa majuu. Mũno kwanja. Ĩni. Kwanja mũno mũno. Atagwo haha. Eh. Na video cio ngurubu-inĩ ciothe iria ũngĩhota. Yes. Nĩ tũgũikara, nĩ ndaikara ngĩcemaga gũkũ nĩgetha ndore ciũria iria tũgũkorwo twĩ nacio haha nyingĩ cia Yes. iroto. Ĩĩ. Barũthi, rĩu nĩgetha andũ manjie kũrirĩti rĩ, Ĩĩ. Ũngĩona kahiũ rĩ, karũgamagĩra kĩ? Kahiũ. Ĩĩ, kahiũ kĩroto-inĩ. Ĩĩ. Ah, andũ othe a njukũ nĩ monaga tũhiũ mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Andũ a njukũ? Ĩĩ. Ngai, ka andũ acio mena thĩna. Ĩyo nĩ meaning ĩmwe. No akorwo kwĩ attack, tondũ no nĩ mũndũ ũroka na kahiũ gũgũtheca. That's the attack. No akorwo gĩ protection, tondũ kahiũ nĩ kahũthĩkaga nginya maũndũ mega. So nĩ kũringana kahiũ karĩa rĩ, ũreka atĩa nako kabisa. No ngĩona nĩ warathecana na kahiũ ũguo rĩ, to nginya ũkorwo nĩ kũragana. Ũkarũgamĩrĩra we wĩna njukũ. Ĩĩ. Kau nĩ kahiũ. Yeah. We. Sword. Ĩ, rũhiũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rũhiũ nĩ rũgũmagĩra kiugo kĩa Ngai. Kĩu nĩ kĩa mbere. Nĩ rũgũmagĩra authority. Ĩĩ, biblically. Na still rĩ, no ũrote na rũhiũ. Rũgamĩrĩre hena mũtino ũgũka, tondũ no ũkorwo ũgĩtemwo na rũhiũ. Ĩĩ. Rũu nĩ rũhiũ. Ĩ, ũngĩona mũcinga. Ĩĩ. Ena mũcinga. Ũngĩona mũcinga rĩ, nĩ ũrarathwo na mũcinga. Macio nĩ maũndũ moru, those are spiritual attacks, nĩ kũrathwo ũrarathwo, na no one thigari igĩkũratha. Angĩkorwo nĩ thigari ĩ against you rĩ, icio nĩ ndaimono. Thigari iria mwena cio rĩ, acio marũgamagĩra nginya araika a Ngai. Nĩ Ngai ũragũ protect. No one thigari handũ ũragerera igũ protect. That's a sign maũndũ marĩa ũragerera rĩ, kwĩna araika a Ngai marakũgitĩra, nĩkĩo ũrona ũguo. Na ũngĩona still mũcinga, gun, gun, no ũmenye still nĩ symbolizaga nginya spiritual authority bado. Yeah, nĩ ũgũteithia kũrũa. Ũngĩona mĩguĩ, darts, mĩguĩ, mĩguĩ nĩ ĩrũgamagĩrĩra irumi. Ũngĩona kwanja nĩ gũthecera gũtheca nĩ irumi kana nĩ demonic attacks, by the way, but still no wone mĩguĩ ĩkĩrũgamĩrĩra ciana, na no wone mĩguĩ ĩkĩrũgamĩrĩra accuracy. Yeah, atĩ ũrerwo ũthime maũndũ maku korwo nĩ biacara ũtuĩke accurate. Ũngĩona rĩngĩ nĩ kwĩmũ ũraĩmu kũringana na ũrĩa ũreka na mũguĩ, nĩ ũrũgamagĩrĩra ũguo. Arabu ũngĩona shield, ngo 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 nĩ ĩrũgamagĩrĩra wĩtĩkio, nĩ ĩrũgamagĩrĩra protection, na nĩ ĩrũgamagĩrĩra God's truth, ũma wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ ĩrũgamagĩrĩra ũndũ ũcio. Arabu Ĩyo nĩyo ngo. Ĩyo nĩ ngo. Ĩĩ. Ĩ, ũngĩrota ũkĩona mwana, ũkĩgĩa mwana kana wĩna mwana ndoto-inĩ, ũrauthi no mena ũrote wĩna mwana. Na kana ũndũ no mena ũndũ ũngĩkĩgĩa mwana atĩ. By the way, mũndũrũme no arote akĩgĩa. No ũrote wĩna kana na mũndũ ndakĩgĩa mwana. Angĩkorwo nĩ wendete maũndũ ma ministry mũno, mwana nĩ symbolizaga new ministry. Ĩĩ, ũtungata mwerũ. Mwana nĩ symbolizaga responsibility ĩroka. Mwana nĩ symbolizaga new beginning thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mwana nĩ symbolizaga new idea thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na still nĩ symbolizaga innocent. Ĩĩ, ũkorwo hatirĩ na kaũru, ta mwana ndakona kaũru. No ũrote ũguo na mwana. Ũngĩrota wĩna tũmahatha rĩ, hatikĩrĩ na wasiwasi. Mahatha me sawa? Angĩkorwo nĩ wakenerera tũhatha tũrĩa rĩ, icio nĩ irathimwo ndabũ. No akorwo ndũnacikenera, macio nĩ mathĩna ndabũ. Ĩĩ, kũringana kana nĩ wakenerera kana ndũnakenerera. Ĩĩ, ũngĩrota mũingĩ, ũrona mũingĩ ũgĩgũkĩrĩra, mũingĩ ũkĩte gũgũkĩrĩra, menya kwĩna false accusations irambarario igũrũ rĩaku. Mũingĩ ũgĩgũkĩrĩra, those are false accusations cirageria gũka. So ũngĩrota ũkĩona wĩna gĩtharia, ĩĩ, kĩroto-inĩ, ĩĩ, ũrĩ mwena kerĩ ĩkĩrĩte nguo kĩrĩa Kwanagia kwĩna temptation iroka cia mwena ũcio, cia maũndũ ma kĩmwĩrĩ kana maũndũ ma kĩndunia, ũbatiĩ kũrũgama kabisa. Ũngĩrota ũkĩona mũthuri, husband, no ũrũgamĩrĩre Jesu Kristo na no ũrũgamĩrĩre actual husband, ĩĩ, mũndũ ũcio kabisa. So to nginya akorwo nĩ kĩrĩa, no akorwo akĩrũgamĩrĩra Ngai arakuonia Kristo nĩwe mũthuri waku. Nĩkĩo wona mũthuri. Ĩĩ, haya barũthi, tũke haha. Ũngĩrota haha nĩ ha bata mũno, ũkĩona ngari. Ĩĩ. Ũngĩrota ũkĩona ngari. Nĩ ũrũgamagĩrĩra kanitha, nĩ ũrũgamagĩrĩra ũtungata, no kũngĩkorwo ũrutaga wĩra wa ngari rĩ, kana harĩa ũkoragwo ũrona wĩ ngari-inĩ ũgĩthiĩ rĩ, nĩ kũringanaga nĩ one movement to another, so one destination to another, nĩ gũkũringana wĩ ngari-inĩ hana no ũratwara, no ngorwo nĩ ministry kana ũtungata ũrĩa naguo, kana ĩkorwo nĩ gũkuo ũkuĩtwo, no kũrũgamĩrĩre kanitha ũrĩa ũkoragwo, na ĩkorwo still no kũrũgamĩrĩre we mwenyewe rĩ, destination yaku rĩ, tondũ no ũrote wĩ ngari-inĩ na ndĩrakinya, ĩrathũkĩra barabara, kũmaanisha Caitani ndarenda ũkinye destination yaku ya kĩoneki gĩaku kana ya harĩa ũrarongoreria gũthiĩ. So no ĩrũgamĩre maũndũ macio mothe. Barũthi, tareke tũke haha rĩu ha bata mũno, maithikiri. Ĩĩ, no ũrote maithikiri, Ngai akorwo nĩ arakwĩra balance maũndũ. Ĩĩ, tũmenya balance nĩ maithikiri, nĩ ũrona nĩ ndirega mũno na kũ balance. Ĩĩ, tondũ no ũguo, ĩĩ, no kũngĩ ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, he maũndũ ũbatiĩ kũ balance, na still maithikiri no ĩkorwo ĩkuonia atĩrĩrĩ, wĩna struggle, tondũ nĩ struggle wa gũcocera. Oh, ĩĩ, gũcocera no nginya ũ struggle. Ĩĩ, nĩ ĩrũgamagĩrĩra gũcocera, na still no ũkorwo ĩgĩkuonia nĩ perseverance. Ĩĩ, no batara gũkirĩrĩria maũndũ marĩa ũragerera, kirĩrĩria kabisa. Na finally still no ũrũgamĩrĩre kwĩna ka ministry kanini karagiana, nĩ ka individual ministry karagiana. Ĩĩ, no one na maithikiri. Yes, rĩu na nĩ wega ũnyite haha. Ũngĩrota wĩna microphone. Ĩĩ, ũngĩrota wĩna microphone. Haha ũguo microphone. Ĩĩ, na kũraringana na ũrarota. Rĩu niĩ no ndote nayo tũnyuma studio. Ĩyo nĩ no ĩkorwo ĩ meaning ĩmwe. Maithe no ũrote tũ, niĩ no ndote nayo maita maingĩ. Ĩni. Tondũ ndindaga ndĩmĩnyitĩte. Ona MC no arote nayo mũno. No ũrote wĩna microphone, ũrageria gũkiria andũ. Ta rĩu ũngĩkorwo wĩ mũtumia na ũrarota na microphone, ũrageria kũrĩa na microphone ũguo, kuonania atĩrĩ, ndũkorwo ũkĩiguo, ndũkoretwo ũkĩiguo, na nĩ ũrenda wĩiguo thĩinĩ wa kĩhiko, tondũ microphone ĩgũteithagia kĩ kũiguo. Ĩĩ, ta rĩu ngĩrĩra microphone haha rĩ, nĩ ngũiguo mũno. Ĩĩ, koguo microphone ĩgũteithagia wĩiguo, na angĩkorwo ndũiguagwo kĩhiko-inĩ kana wĩra-inĩ, nĩ ũrenda ũthikĩrĩrio, no ũrote na microphone. Ĩĩ. We, okay. Hau no ndanyita kaũndũ. Ĩĩ. Ũguo mũndũ ũtindaga nayo still no arote na ĩkorwo na meaning Yes, ĩyo. that's it. Ũngĩkĩrota no ũkorwo na meaning. Na nĩyo warota no ũkorwo na meaning. Kabisa. Koguo ĩyo nĩ meaning ya bata mũno. Ũhoro wa kũiguo. Ĩĩ. Arabu ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno, ĩ ũngĩrota na ndege. Ũngĩrota na ndege. Ĩĩ. Ũngĩrota na ndege rĩ, ah, nĩ gũkũringa kana nĩ ndege ya mbara. Ma intercessors maita maingĩ nĩ marotaga na ndege ya mbara. Ĩĩ. Angĩkorwo wĩ intercessor nĩ ũkũrota na ndege ya mbara, ĩyo nĩ warfare, nĩ mbara ya kĩroho. Tondũ ndege na ngari na kĩ nĩ irũgamagĩra ministry kabisa. No ĩkorwo nĩ ona ndege ĩrĩa nĩ ĩrathiĩ kũndũ kũnene mũno, we nĩ mũndũ ũngĩhũthĩrĩka na maũndũ ma ũnabii, nĩkĩo ũrarota ũguo. No indo ciothe ira move, ndege, ngari, nĩ ihutagia ministry mũno. Nĩ ihutagia ministry mũno. Nĩ wega ũnyite ũndũ ũcio makĩria. So reke tũke haha barũthi. Ah, na haha nĩ ha bata mũno. Ũngĩrota ũkĩona train. Ĩĩ, train. Mũgithi. Mũgithi. Ĩĩ. Ah, no ũrũgamĩre movement of God, ũrũgamĩre ministry nene. No torote wonete no ũndũ mũno ũrote wonete marikabu, bado no ministry nene, kũringana na level ya ministry. Koguo ici ciothe indo irathiĩ nĩ irarũgamĩra mũno ministry. Arabu tũke haha handũ ha bata mũno mũno. Ũgĩtuĩka hingo ciothe ũrotaga na pajama, we wĩ mũkomu kĩroho. Ĩrahucia toro, ĩrahutania na toro, kũronania rĩngĩ nĩ ũkomete kĩmahoya kana gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ũngĩrota hingo ciothe nĩ gũcumu ũraswim na nĩ ũrakenera ũgĩcuimu, wecokeria Ngai ngatho mũno, nĩ kũronania you are moving the Holy Spirit of God. Okay. Ehe. Na no ũrote, by the way, wĩna iratũ, wĩkĩrĩte iratũ. Ũkĩrota wĩna iratũ, kenete mwene iratũ, ĩrũgamĩrĩre nĩ ũrahunjia injiri wega. Manake iratũ still nĩ irũgamagĩra gospel of peace. Cionanie nĩ ũrahunjia injiri wega kabisa. No ũrote, barũthi, na haha nĩ ha bata mũno. Ah, we mwenyewe wĩna nguo iria cia gũswim, no ũndũ ũmwe irahutania na ũhoro wa gũswim, still hanene mũno mũno mũno. But still no ũrote ũkĩona magego. Ĩĩ, ũrona magego maku, magego maku ũrona magego go, barũthi, marũgamagĩra wisdom. Ĩĩ, na nĩ marũgamagĩra understanding. Ĩĩ, nĩ marũgamagĩra wisdom na makarũgamĩra understanding. Ndĩrathiĩ hutĩte one nyingĩ mũno iria ũngĩona nĩgetha tũkinye kahinda twanjie gũtaũra. No ũrote, barũthi, na haha nĩ hega mũno. Na haha twambire gũtaũra. Twambire kũrehe citũ iria Reverend arakaba. Kuma hau rĩu twambie gũkaba, tondũ nĩ tũĩ he cio tũgũkorwo tũkabĩte kũgerera ici, kũgerera maũndũ maya tũraria ici rĩ, nĩ kũrĩ ciĩho tũgũkorwo But hena tũrĩkanĩtie hena nacio. Cio tũrathiĩ twĩbutĩire tondũ already nĩ ũraigua anja. Kabisa. So nĩ rũgamĩra wisdom na understanding, macio nĩ magego. Ah, maitho rĩ, sawa sawa, andũ angĩ marũgamĩra ũhoro wa kuona, ũhoro wa kuona, ũhoro wa kuona, perspective, vision. Nĩ maitho. Ũngĩona wĩ gĩtumumu, nĩ ũhoro wa cioneki. To nginya ũkorwo atĩ nĩ gĩtumumu, ti gũtuĩka gĩtumumu, nĩ ũhoro wa kĩoneki. Rĩngĩ kĩoneki gĩaku kĩna nduma, nĩkĩo ũrona ũguo. Arabu nĩ wega ũngĩrota wĩna nderu. Tarĩu no ndote ndĩna nderu atĩ nginyĩte haha na citikinyaga ha, kũronania wĩ mature na no ũra at least no ũragimara. Maturity, no wone wĩna nderu. Ti kuga atĩ nĩ kĩrĩa. Ĩ, tondũ na mũtumia no akĩrote. Kwanja ũngĩcoka ũrote ndũrĩ na njuĩrĩ, wĩ kĩna kĩhara, we ndũrĩ na ũgĩ. That's a lack of wisdom. No ũkonanie ndũrĩ na ũgĩ, lack of wisdom. Nĩ wega kũmenya na nĩ wega tuge gũtirĩ part ya mwĩrĩ ĩtarĩ na meaning. No nĩ ndĩrarũgarũgĩra tondũ ciothe nĩ nyingĩ mũno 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 mũno, na ingĩ nĩ common. Ha, barũthi, ũngĩrota ũkĩona rũhuho, ona rũhuho rũka rũgakũhuruta, rũgakũhuruta, no korwo rĩ rũhuho rwega, ronania maũndũ ma roho mũtheru wa Ngai. No rũhuho rũngĩ rwahuruta nguo yaku nginya ndũrahota gũthiĩ, Rũrĩa rwa ngoma ciaka, rũrĩa ũtuĩkaga ũthiũrũrũkaga handũ hamwe. Rũu rũronania moritũ. No ũrote na mbura, atĩ mbura ĩranjurĩra, na ũgakenaga nĩ ũrĩa urire, nginya nĩ ũrakena tondũ kwĩna maĩ. Kwĩ mbura ĩrũgamagĩra kĩrathimo. Aja. Mbura ũrakenerera. No nĩ kwĩ mbura ĩrũgamagĩra moritũ, troubles from the enemy, especially mbura ũrarota nginya gũtenderete, ndũrahota gũthiĩ, ũratua gũthiĩ ũkagũaga. Ĩĩ, ũratua gũthiĩ ũkagũaga. Ĩyo kũranagia macio nĩ moritũ. No wega kũnyita ũguo. So arabu rĩ, hutie kĩndũ kĩngĩ gĩa bata mũno haha. Ũngĩhĩtia ũrote na mwena wa east, na gĩkũyũ tũwĩtaga mwena wa irathĩro. Irathĩro. Kuonanagia kĩambĩrĩria. Ngai nĩ egũkũhe kĩambĩrĩria. East. No hota no ũrote ũrorete mwena wa east, nĩ kũronania Ngai nĩ egũkũhe kĩambĩrĩria kĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũngĩrota na mwena wa north, mwena wa north ĩna maũndũ merĩ. No ũkorwo ũkĩonania maũndũ ma kĩroho, tondũ igũrũ rĩ mwena wa north. Yes, no karora hĩndĩ ĩrĩa karumbeta kahuo rĩ, ũkarora harĩa tũgathiĩra. Matigakorwo makĩririkana. Tondũ angĩ makarĩonera view sasa. Ona mũndũ akambaga kũrigwo nĩ ndĩrathiĩ nĩgetha rĩrĩ ona itarorete rĩ. Anyway, na ngwĩciria ona gwa caitani no korwo nĩ gũbataire kwĩrwo nĩ mwena ũrĩkũ, nĩ south kana nĩ north. Okay, nĩ tũkarora. Ndĩrehoka arĩa othe marerorera haha nĩ agũthiĩ igũrũ. So ndĩrathiĩ hutĩtie, by the way, ndĩrathiĩ hutĩtie ũguo mũno nĩgetha tũcũthie maũndũ maingĩ. So bũrũri, no ũrote na spider. Boboi. Boboi. Boboi ti njega. Ĩyo kũronanagia kwĩna demonic attacks. Na maita maingĩ hena spirit of witchcraft. Korwo ta boboi ĩgĩkũ attack, kũronania hena spirit of witchcraft. Nĩkĩo ũrona boboi. Ũngĩrota na butterfly kĩhuruta, nĩ kĩrũgamagĩra freedom, na nĩ kĩrũgamagĩra temporary glory, na nĩ kĩrũgamagĩra transformation. Angĩkorwo nĩ ũra transformation, nĩ kĩrũgamagĩra transformation thĩinĩ wa maũndũ maku ũkĩrona kĩhuruta. No wone thigiriri. Ona thigiriri. Ehe. No ngĩona nĩ kũrĩa ĩrarĩa indo kana ci nyũmba nĩ gũkũgia ĩrakũgia. Icio ti njega. Cironania maũndũ moru. No ũrote thigiriri ũkorwo ũkĩarĩrio thigiriri tondũ nĩ njũgĩ mũno. Ĩĩ. Thigiriri nĩ njũgĩ mũno. Nĩ ũĩ kwĩigĩra. No korwo ngĩkwĩra wĩharĩrie nĩ tondũ wa maũndũ maroka. Tondũ maandĩko maugĩte thigiriri rĩ nĩ ĩigagĩra mũthithũ. So Ngai no akorwo agĩkwĩra atĩrĩrĩ wĩigĩre mũthithũ tondũ wa maũndũ marĩa maroka. Ngai akorwo agĩkwarĩria ũguo. Arabu nyoka nĩ twaugire ĩrũgamagĩrĩra caitani, maũndũ matarĩ mega no wone. No ũrote ũkĩona ng'ondu. Ĩĩ na kagondu ti koru by the way. Nĩ karũgamagĩrĩra andũ a Ngai. Tondũ twĩ ng'ondu, maandĩko maugĩte. Nĩ ũrũgamagĩrĩra kwaga ũru. Nĩ ũrũgamagĩrĩra kwaga ũru. Nĩ ũrũgamagĩrĩra kwĩnyihia na nĩ ũrũgamagĩrĩra igongona. Ĩĩ ng'ondu ndĩraria maũndũ moru, ĩraria maũndũ mega. Tortoise gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa ĩrũgamagĩrĩra. Nĩ maũndũ maku gũkorwo nĩ maregucia. Maregucia mũno ũguo. Ũndũ ũcio ũbatiĩ kũrega kũhoya nĩgetha kĩũndũ kĩu gĩthire. Baruthi ngĩthiĩ hutĩtie haha maũndũ maingĩ ũngĩrona ũngĩrota na man kĩ andũ aingĩ makona tũ mischief nĩ monaga ũhoro wa kĩrĩa man kĩ andũ mena addictions nĩ monaga man kĩ na foolishness. Ĩĩ. Tũkwĩta ũrimũ kana ũkĩgu? Ĩĩ nĩ ũrimũ tũgĩtie ũguo. Yeah. Nĩ wonaga mũno ũngĩrota ũkĩona ngũrwe kama kawaida ignorance wĩ nayo maita maingĩ hypocrisy na andũ arĩa a ndini na maũndũ matarĩ mega maũndũ matarĩ ma ũthingu na gĩko no ũrote ũkĩona ngũrwe mũno tondũ ĩ maũndũ macio mothe. Mbĩa mbĩa nĩ yũkaga mũno mũno. We wandirikania mũrata wakwa ũgwĩtwo Mwaũra. Kaũndũ tũkĩaria testimony arĩtie ũhoro wa mbĩa iria iguaga ciĩ kilomita cigana ũna igĩũka By the way. ikuhagia matũ. No ĩyo yarĩ live, ĩyo actually no ti kũrota. Yarĩ live. Nake yarĩ live. By the way, kwĩna makona mbĩa live. Tuona kahoera andũ deliverance magatahĩka mbĩa live. Ũrona nĩ mbĩa ĩratahĩka live kabisa. Na nĩ kũringana na mbĩa, nĩ kũrĩ mbĩa by the way cirũgamagĩrĩra irumi. Kwĩ mbĩa irũgamagĩrĩra irumi, kwĩ mbĩa irũgamagĩrĩra thĩna, roho wa thĩna. One mbĩa, ndiguaga gũkĩrwo nginya nĩ kũraumire mbĩa. Kũraumire mbĩa, Ũgĩkũyũ nĩ kũraumire nginya nĩ kũraumire mbĩa, nĩ roho wa thĩna. So mbĩa ti nyamũ njega. Na bũrũthi ngĩthiĩ ndekereirie nĩgetha tũtaũre iroto cia andũ haha rĩ, nĩgetha tũmahe time. Ũguo moya iroto cianyu, nĩ tũrataũra, we ũrĩtie Tũrataũra. kĩroto, twĩ nacio haha kwa haha. Ũngĩrota TV, ũrona TV. Ndĩrona TV harĩa ũguo. Ona kuonanagia nĩ spiritual sight. Spiritual na discernment na understanding, nĩ understanding Ngai arenda gũkũhe handũ harĩa. No nĩ kũraringana nĩkĩ ũrona TV-inĩ. Tondũ no ũrote ũkĩona TV-inĩ na ũrona mbica njũru. So kĩu hau ti kĩega. Microphone njugire nĩ kwenda kũiguo na nĩ influence, nĩ kwenda kũ influence andũ, nĩ influence aga andũ, nĩ rũgamĩrĩire ũguo. Microwave, ndĩrota na microwave nĩ quick work. Maũndũ mathiĩ na mbere na ihenya ũguo. Mira nĩ ĩrũgamĩrĩire kiugo kĩa Ngai kana ngoro ya mũndũ. Ĩĩ nĩ nyonaga nĩ wonaga icicio. Yeah. Arabu ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno na haha nĩ ha bata mũno nĩ kuona cabi. Cabi nĩ yonanagia spiritual authority kana wisdom kana ability. Ĩĩ. No wone cabi. Barũthi reke ndĩkie na rĩrĩ haha na colours hanini. Hutie colour cigana ũna. Ndikũhutia ciothe tondũ nĩ nyingĩ cigana ũna. Na ndiũĩ kana nĩ ũngĩatwĩra thuraku tondũ Oh. kwĩ andũ marotaga makĩrio nĩ thuraku. Tũkĩingĩra colours. Barũthi nĩ wega mũno kũndikania. Thuraku by the way nĩ njũru mũno. Nĩ kuonanagia organized army. In fact ũngĩona ingĩra gwaku kwĩna kwĩna mbara ĩtarĩ njega. Na maita maingĩ nĩ kĩndũ kĩa moru kwĩna moruo maroka. Nĩwona thuraku nĩ kũgithagia ruo. Kwĩna moruo maroka. Na still kwĩna mbũtũ mbũtũ. No menya thukuru cikoragwo ci organized. Kwĩna maũndũ organized matarĩ mega maragĩrĩire gũbangwo igũrũ rĩaku nĩkĩo ũrona thuraku. Yes. Ke tũingĩre colours. Na ihenya. Haya kara mburu rĩ mburu nĩ njega mburu ti njũru na gũtirĩ na onaga kara ciothe barũthi gũtirĩ kara ĩtarĩ mwena positive na mwena negative. Ĩĩ gũtirĩ kara ĩtarĩ mwena positive na mwena negative. Kara ciothe nĩ irĩ positive na negative. Mwena positive rĩ, mburu nĩ ĩrũgamagĩra heaven. Mburu nĩ ĩrũgamagĩrĩra revelation. Na mburu nĩ ĩrũgamagĩrĩra wega wa Ngai. Ũcio mwena positive. No mburu nĩ ĩrũgamagĩrĩra depression. Ĩĩ. Mũndũ wothe ũrahĩtũkĩra depression no ũkorwo ũkĩona kara cia mburu mũno. Ĩĩ, mwena negative. Purple nĩ royalty na kingship. Royalty na kingship. Yes. Nĩ Purple. kara njega purple. Na nĩ nyonaga kanitha makanitha maingĩ nĩ mendete kũhũthĩra Eh, na purple. kara Ona purple. ningĩ mendete mũno. Ĩĩ. Eh, eh, Ona poster nyingĩ tondũ nĩ designaga rĩ, nĩ nyonaga andũ aingĩ makĩnjĩra By the way. "Ĩ, hũthĩra purple." Ĩni nĩ kara ya ũthamaki. Ti kara njũru, nĩ kara njega. Red ti kara njũru, by the way. Ĩrarũgamĩrĩra power, anointing kana wisdom kana sacrifice kana blood. But still red no ĩkorwo kũrũgamĩrĩra still marakara na danger. Alarming. Eh, no ĩkorwo kũrũgamĩrĩra maũndũ macio. White gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ purity na righteousness. Nĩ kara njega. Black ti kara njega. Ĩĩ. Ĩrarũgamĩrĩra maũndũ matarĩ mega, na ĩrũgamĩrĩre gĩkuũ kana evil kana ng'aragu. No wone angĩkorwo kwĩna ng'aragu ĩgũka, no wone bũrũri wa Kenya ũiyũrĩte kara wa black. Ũronania kwĩna ng'aragu ĩgũka. Nĩ ĩronania ũguo. Then kara ya yellow. Yellow yamagĩrĩra mwĩhoko. Ĩĩ, mwĩhoko kana wĩtĩkio. No mwena ũrĩa negative rĩ, andũ a guoya nĩ monaga kara ya yellow mũno. Andũ arĩa me guoya. Arĩa me guoya nĩ monaga kara ya yellow mũno. Ĩĩ. Orange rĩ, orange nĩ kara ya mwaki. Ĩĩ, kara ya mwaki. Na nĩ ĩrũgamagĩrĩra perseverance. Nĩ ĩrũgamagĩrĩra perseverance. Na mwena negative rĩ, andũ arĩa stubborn nĩ monaga kara ĩno ya orange mũno. Stubbornness. Nĩ monaga kara ĩno ya orange mũno. Green ĩrũgamagĩrĩra growth, prosperity. Ĩĩ. No mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũrũgamagĩrĩra mwĩtĩo. Ĩĩ. Grey rĩ, nĩ maturity kana honor. No mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũrũgamagĩrĩra death kana sadness. Ĩĩ. Mwena negative. Na kara ya mũico brown. Brown ĩrũgamagĩrĩra humility kana compassion. Na mwena ũrĩa ũngĩ mũru ĩĩ, nĩ ũrũgamagĩrĩra false humility. False humility. Yes. Okay. Good. Tuna ndagĩka citigarĩte ta 15 ũguo. Yes. Ndagĩka ta actually ndagĩka 20. Ndagĩka 20 ici ti cia gwĩka ũndũ ũngĩ, nĩ cia gũtaũra iroto iria itũmĩtwo haha. Tũkwambĩrĩria na kũrĩa YouTube. Reke ngorwo na njĩra ngwĩciria reke hũthĩre thimũ ĩ haha nĩgetha ngorwo ngĩona YouTube. Facebook nayo nĩ ngũkorwo ngĩrora haha. Ũngĩka ũndũ ũtũmĩte kĩroto gĩkũ na ũgũtũmĩte hau mbere, kĩikie thaa ici nĩgetha tũkorwo tũkĩona wega, tũhote gũcokia kĩroto gĩaku immediately. Na no ũkorwo na mwena ũcio. Yeah, barothi ũrĩa mũndũ anjĩrĩte atĩ, hey, I dream with Bible verses. Kĩu nĩ kĩroto kĩega mũno. Ĩĩ, kĩu gĩtirĩ na ũũru. Kĩu nĩ kĩroto kĩega mũno. Ngai no akorwo akũmenyithia ũhoro wa gũthiĩ na mbere gũthoma Bible. Na kwanja verses icio ũrona rĩ, nĩ wega gũcibara tondũ nĩ ikorwo na message yaku. Ona he ũrauga, I dreamt that I was praying. Ya kĩu kĩroto kĩu tondũ nĩ tũhoyaga. Angĩkorwo wĩ mũhoi mũno rĩ, no ũrote ũkĩhoya na still Ngai no akuonie atĩrĩrĩ, thiĩ na mbere kũhoya, especially angĩkorwo hena moritũ ũragerera, Ngai no akuonie ũguo nĩgetha akuonie thiĩ na mbere kũhoya. Ah, my sister dreamt, hey, I becoming rich and bringing her a lot of jewels. Hey, second one, I dreamt of my friend house being robbed. Wow. Aiko, by the way, kĩroto gĩkĩ gĩakorwo to gĩtonga. Nĩ ta ici nĩ iroto iria tũhoyagĩra tũkauga ikinyanĩre. Tondũ ĩkorwo ũrotirwo gĩtonga, ũrotonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. No gĩkĩ gĩakorwo ta mũndũ akĩiywo ti kĩega tondũ no ũkorwo gĩa gũthira kĩroho na no gĩũke oro ũguo. No ũkorwo nĩ roho wa wĩici ũrageria gũka. Yes. I also dreamt ya ku I also dreamt ya ku drown kwa maji but then unatokea. Yeah, by the way, ũngĩona no wathiĩ maĩ-inĩ wacoka wauma, macio nĩ moritũ. Tondũ maĩ ũngĩona ũkuo nĩ maĩ mũiyũro, kana ona maĩ nĩ moritũ. Na still, kwanja ũngĩona no wakuo nĩ maĩ na ndũnaumĩra, kĩu ũcio nĩ roho wa gĩkuũ. Niliota kama nimeenda kuona wanyama but I was looking for I was looking for kĩhoo but niliona kwa umbali, inamaanisha ndiamenya kĩhoo nĩ ndũ ĩyo rĩu niĩ Jehova. Aya nĩ egũtwĩra nĩ ndũ ĩyo. Ũyũ ndamũthaitha niĩ wiki ĩyo ĩrathirire ndĩrarotire na ndege no mũthiĩre ũrĩa ĩrathiaga ĩrathiũrũrũkaga rĩera-inĩ na mũico ĩragwa no ndinona yoraga andũ. Ũcio nĩ ũndũ ũbatiĩ kũhoerwo. No no tuge no ũrũgamĩrĩre ũtungata. O ũrĩa ũtungata waku no nginya ũmenye wĩra ũrĩ ndege-inĩ. That's the thing. Kana ũronire ndege. Tondũ ĩkorwo ũrarĩ ndege-inĩ rĩ, no ũrũgamĩrĩre ministry, that's one. Na still no ũrũgamĩrĩre ndege. Ũguo kwĩna ndege ĩngĩgũa. Yeah. Ukiota na nyoka ngwĩciria nĩ twakorwo twacokia. Ĩyo nĩ twacokia. Tũkĩrĩkĩrĩria. Fighting with ghost but you defeat them. Yeah, ghost basi macio nĩ maroho moru. Na especially angĩkorwo nĩ wamatoria rĩ, cokeria Ngai ngatho. Yes. Okay. Ingĩka atĩa ndirikane iroto ndarota? Kũrĩ andũ matararirikana iroto. Nĩ tũkũhoya nje kũririkana. No aranjũria atĩrĩ barothi haha atĩ Ndotaga na my ex husband. In dream we always disagree and fight. Yes, angĩkorwo nĩ wahikĩte rĩ. Ehe, kana nĩ mwendaine na mũndũ. Ĩĩ, kana nĩ na nĩ ũramuona rĩ, ĩyo nĩ soul tie. Mĩmburĩki. Mĩmburĩki. Ĩĩ, no ũthire. Ĩĩ, mũndũ mwe nake rĩ, mwana hutania nake rĩ, no ũmuone kĩroto-inĩ. So break soul tie ũcio nĩgetha ũndũ ũcio wĩke atĩ. Okay, hena ũngĩ wĩ haha, kuota na prominent people. By the way, tũgire kũrota na mũndũ ũcio wa igũrũ nĩ wa bata mũno, ora character yake. Angĩkorwo maybe nĩ president, kũronania Ngai nĩ arĩ kwambararia level ta ya mũndũ ũcio. Yeah. Haya, ũngĩ akoiga atĩ ukiota na umekimbizwa na ng'ombe. Yeah, by the way, macio nĩ moritũ. Ũngĩona nyamũ ciothe iragũteng'eria, nĩ moritũ. Na angĩkorwo nĩ ya black, ti ũndũ mwega. Okay. Na ukiota ukiokota mayai. So angĩkorwo, by the way, nĩ marũgamagĩra life. Ĩĩ, marũgamagĩra life. Angĩkorwo nĩ matumbĩ ũrona maragũkenia, maũndũ maku nĩ megũtherema. Ĩĩ. Okay. No nyite wega mũno. Ndauga no wone mũndũ mũnene, kuonania Ngai nĩ arĩ kũnene, nĩ arĩ kwambararia. No wone mũndũ ta rĩu okorwo nĩ ndĩciragia ũhoro wa president, no ndĩmuone mũno. Kana okorwo nĩ ũkũmuonete TV-inĩ, kana nĩ wetereire kũhingũrwo ũthiĩ gĩca. Rĩu nĩ twetereire arie, twetereire arie no muone. Okay, hau nĩho mũndũ anyite wega. Okay, okay, niliona mzee wangu akinipea pesa ninunue mguu ya gari. By the way, nĩ wega kuona atĩrĩrĩ, kũgũrũ kwa ngari kũrateithia kĩ? Ngari gwĩka atĩa? Gũthiĩ. So kuonania Ngai nĩ agũgũteithia ũhoro wa movement, tondũ kũgũrũ gũteithagia ũhoro wa movement. No ũkorwo hena maũndũ maku mekwanjia gũthiĩ marakwamĩte. Okay, ukiota kiatu ni safi lakini imetoboka. By the way, nĩ wega ũrore, nĩ tugire ũhoro wa gĩconoko, na nĩ tugire kĩratũ no ũrore kĩhiko. Angĩkorwo nĩ ũhikĩte kana nĩ ũhikanĩtie ũcio ũraria, rora kĩhiko tiga ũkorwo hena kũndũ caitani enda kuona kanya. Gĩkĩ ngĩgwĩciria no kĩa nyamũ. Kuota ukikimbizwa na chui mkiwa kwa nyumba, unajificha kwa rooms na bado inafika, alafu kwa floor kulikuwa na tunyoka tudogo tukonde twa black. Yeah, macio no moritũ. Kwanja hau nginya hena black, Nginya hena tunyoka we. na hena chui. Mothe ũngĩrota nyoka na chui indo icio maita maingĩ, that's the spirit of witchcraft. Ĩĩ, no ũcio ũbatiĩ kũhoerwo nĩgetha ũndũ ũcio ũthire. All right. Kĩngĩ kĩhaha nĩ kĩnene. I dreamt that my dad is surrounded by crocodiles. What does that mean? By the crocodile is a spirit of Leviathan. Ĩĩ. Nĩ roho wa Leviathan nĩguo woka kũnyua mũndũ kĩroho. Nĩ kũnyua mũndũ kĩroho. Na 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 ũndũ ũcio tũbatiĩ tũũhoere mũno tondũ maita maingĩ andũ arĩa handũ hena stubbornness na handũ hena mwĩtĩo nĩ hokaga Leviathan. Crocodile. All right. Niliona tukiwa tumekaa mahali alafu tu tulikuwa tumekaa mahali alafu tulikuwa watu wa sita, so katapila ikapanda kwa dress yangu mmoja akaniambia ati niko na kigunyo, so tukaamka wote tukipotea, na vile waliamka pia wao walikuwa nayo. By the way, angĩkorwo nĩ kĩndũ mũrorera mũrĩ othe, na kĩndũ kĩu ũmenye nĩ gĩa gũthũkia, kĩndũ kĩngĩrĩa kĩndũ gĩthũkie, ũndũ ũcio ũbatiĩ ũhoere gũtigakorwo hena mabango yanyu mũrabanga ĩngĩũka gũthũkio nĩ katapila. Ririkana Bibilia maandĩko maugĩte atĩa? Irio iria ciarigwo nĩ katapila. Koguo katapila nĩ kĩndũ gĩa gũthũkia. Yeah. All right. Kuota ukinyongwa? Ũcio tũmĩtaga roho jinamizi, nĩyo ĩtũmaga mũndũ arote agĩitwo. Na ũmenye angĩkorwo ahinyĩrĩrio gĩthũri kana ũgĩitwo, no ũkorwo ũguo nĩguo maũndũ maku marahinyĩrĩrio. Yeah. Being dreaming about seeing Jesus and then a dark cloud come after, what is this? What is this been occurring most times? So by the way, nĩ gũkũringana tondũ no ũrote wone ũtheri mũnene mũno, korwo Ngai arakuonia ũhoro wa revelation, kana wone Jesu, korwo Ngai arakuonia nĩ arĩkũhũthĩra thĩinĩ wa ũtungata, na no wĩcirie ũrote na Jesu. Okay. We, iroto gũkũ ndĩrakora ciraitĩka ta maĩ. Na ndirĩ ndĩrarora Facebook. Ngwambĩte kũrora YouTube. Na tondũ nĩ twarora rora cigana ũna gũkũ YouTube rĩ, hũgũkĩre Facebook ndagĩka nini. Nĩma. Ndĩramenya maratũma na njĩra ciothe, na mũndũ no ahũthĩre namba ya Reverend Kefas nĩyo 0726 511 792, 0726 511 792, na ndaheana namba ĩyo tondũ wona twaima haha rĩ, iroto nĩ nyingĩ, Nĩ nyingĩ. Ũguo mũndũ nĩ agũcitũra ona ũcio. Na ingĩ by the way nĩ ndiku. Na ingĩ nĩ ndiku. Ũguo nĩ irabatara imwe nginya twaranĩrie ũguo thimũ-inĩ nĩgetha. My daughter dreamt akipea mtoto dawa, but yule mtoto akachukua ile dawa kidogo. Akachukua ile dawa akaiweka kwa mdomo ya my daughter na vile alimeza ikamnyonga. Alipoamka alikuwa anafeel kitu imemkatalia kwa koo for like 3 minutes. For like 3 minutes. By the way, Barũthi, nĩ kũrikana nĩ ndaririe ũhoro ira ũcio mũno. Ngiuga no ũrote ũkĩrĩa ũtukũ kana ũkĩheo kĩndũ gĩkwamĩre haha, kuonanagia hena mĩrimũ ĩrageria kuma mwana ũcio thutha, tondũ ona igua tarĩu ndakwĩrire he mũndũ warotete akĩrĩa nyama, nyama ĩkĩhata haha. Okĩra rũcinĩ rĩ, aiguaga ĩ haha, na mũico mũico acokire kwĩrwo nĩ cancer. So koronania site ĩno okorwo ĩkĩgeria kũrehe attack ya mũrimũ thĩinĩ wa mũmero wa mwana, na Ngai aririkane mwana ũcio, ũndũ ũcio ndũkahanĩke. Okay. Dreamt working for president's wife three times now. Maita matatũ. By the way, no kuonania Ngai nĩ arĩ kwambararia na ũrutĩre wĩra andũ anene. To nginya ũkorwo nĩ president, no nĩ kuonania no ũrutĩra wĩra andũ anene. My sister dreamt collect eating eggs on the road and eating them, meaning? Ngwĩciria nĩ ngwarĩtie ũhoro wa kĩrĩa. Ũhoro wa matumbĩ. Matumbĩ. Aya, hena dreamt to my cousins was blinding so much. Eh? Dreamt for my cousins was blinding so much. Nikandra. Tira understand ka. My wife kuota kama nimegonjeka najiendea choo. Hiyo ni nini? Mutumia So- wake warotire ũguo. By the way, nĩ kũregana na roho wa mĩrimũ, tondũ ũngĩona ũndũ mũtumia arona ũguo na arona ũguo ũrĩ mũthuri wake, regana na roho wa mĩrimũ. Kũrota na mũndũ akĩenda kũnjũraga. By the way, let me tell you, no korwo kwĩna attacks, to nginya ũkorwo nĩ kũragwo, no korwo nginya nĩ wĩra-inĩ, no korwo nĩ maũndũ-inĩ maku kana biacara-inĩ, icio nĩ attacks. Okay. Kuota na mtu mara kaa tatu frequently. Nĩ gũkũringana ũrarota mũndũ ũcio atĩa, tondũ Maybe tũ no nĩ ndote maybe nĩ kanda kana mũirĩtu kũringana na mwĩcirĩrie wa message ĩyo. Nĩ gũkũringa we ta rĩu no rĩngĩ na barũthi. No ũkorwo tondũ nĩ twaragia na barũthi rĩngĩ haha ndĩmuone. So nĩ gũkũringana mũndũ ũcio nũ, kana nĩ mũndũ mwendanĩte. Na hau no hakorwo bado na soul ties. Tondũ tũkorwo nĩ tũchataga nawe mũno, no nginya nguone. No nginya nĩ gũkũringana nĩ mũndũ ũrĩkũ, nĩ mũndũ mũnene, mũndũ mũkorwo mũndũ nake, nĩ gũkũringana. Okay. Dreamt someone pouring paint on me and I was very angry. Nĩ by the way, he mũndũ enda gũgũthũkia, yes. Okay. Kũrota na nyau. Wow, nyau ti njega, tuga nĩ roho wa uchawi. Okay. I dreamt that I was praying, kĩo nĩtũkũrorete. That's okay. Kuota na dead person. Tũkwarĩtie. Nĩtũkwarĩtie. Mũno. Kuota ukiwa na flow ya maombi. Ah, That's so kĩu nĩ nice. kĩega. Kuomba in tongues but sina hiyo gift. Kũrota ũkĩhoya na kĩrĩa. Twahoya anjia kwaria nginya nacio to kĩroto-inĩ. Wow. Kuota nikiomba mara mingi, that's okay. That's okay, that's good. Thank you. Magego makiuma, kũrota magego makiuma. Nĩ gĩconoko. Ĩĩ. Na nĩ ũhoro wa tokohe handũ ngĩrenda ũhũthĩre ũgĩ, tondũ nĩ tugire marũgamĩrĩire bado ũgĩ. Okay, kuota na maji. Maĩ nĩ gũkũringana nĩ maĩ, tondũ maĩ nĩ marũgamĩrĩire kiugo kĩa Ngai, nĩ marũgamĩrĩire life, na still no marũgamĩrĩire gĩkuũ. Kũringana na maĩ macio nĩ kũnyua ũranyua rĩ, nĩ maragũkenia kana matiragũkenia? Okorwo nĩ maragũkenia, marũgamĩrĩra kiugo kana maũndũ mega. Always dream with a baby girl. Wow, that's it. Okay. Nĩ gũkũringana. Ũguo ndakambe gũkena. Abotigi. Tondũ no rĩu bũrũri no metugire atĩ haha tondũ ĩkorwo nĩ ngio nĩ maroho marĩ moka gũkoma na niĩ rĩ, na mena ndoto ndĩ na mwana, no ĩkorwo nĩ mwana ngoretwo na iroto icio na ndatwa ndĩ na mwana, no rũgamĩrĩre kĩrathimo, maũndũ maku ma wĩra, kana okorwo wĩna ministry, kana okorwo nĩ wĩriragĩria ũtungata kana wĩini-rĩ, no okorwo ngai yaku nĩ ũtungata ũcio nĩ wĩka atĩa, kana okorwo nĩ wendete, no okorwo nĩ ũrahoya Ngai akũhe mwana, korwo Ngai nĩ ũkũhe mwana, yes. Niliota na a very white car shining, but someone wanted to take it away from me. Ĩyo no ĩrũgamĩrĩre ministry. Kwanja rĩu nona kara. Kwanja kara. Aya, fa, all right. What should one do after evil dreams? O kũhoya. Actually tukuheana solution ya iroto ici tukĩrĩkia. What is the meaning of color yellow in a dream? Niliota nimezaa mtoto na amevalishwa nguo za yellow. Ngwĩciria ndakwĩra ndagwĩta ũhoro wa kara ya yellow. Yes. Hena true, I have seen, okay, right. Ati true, I have seen it in deliverance, vomiting cockroaches. Ngwĩciria nĩ gũkomentaga handũ tũkwarĩtie. Yeah, harĩ twĩkĩte atĩ. Ati kindly teach about dove dreams. Dove's dreams. Dove nĩ picture of the Holy Spirit. Nĩ picture ya still nĩ ĩrũgamagĩra maũndũ mega, peace. Koguo dove ti njũru. Yeah. Nĩyo yatũmirwo kuo nĩ Nuhu Ye, gũthiĩ nĩ gũka- akĩrĩa atũmirwo nĩ Nuhu ĩkĩrehe kiuga nĩ kũndũ nĩ kwega mũiyũro rĩ Ĩĩ. nĩ mũthiru. Ĩĩ. Yeah. Ũguo nĩ na ũhoro mwega. Eh. Karwe kũrĩa Egypt rĩ, mm good teacher based on the dreams. Asante sana ona mũndũ ũgwĩtwo Francis Greenheart no ndona agĩkenio nĩ topic ĩno. Yes. Eh, ũhoro wa kana nĩ tũkwarĩtie ndona nĩ ũrorio mũno. Eh, spirit of rejection can signify all right, sawa. Aha. Ĩ, ciũria iria igũkũ rĩ, ndikana tũkũrĩkia ciothe. Ngwĩciria by the by the way rĩ, ona ingĩ by the way no ũnjũrie after this. Ah, tondũ ingĩ haha no tũgĩkorwo na time nene mũno Nĩguo. no no ũrie nginya baadaye tũgũcokia maũndũ macio mothe nĩgetha at least ndagĩka cigana ũna tuone solution. Ĩ, tũhe solution. Yes, tondũ ningĩ no ũkorwo kwĩna maroho maya marakuma thutha. Nĩ wega hingo ciothe ũngĩrota kĩroto kĩũru, wokĩra rĩ, regana na kĩroto kĩu, regana nakĩo, uge kĩroto kĩu nĩ ndaregana nakĩo. Not only that, ona ũngĩrota kĩroto kĩega, nĩ wega kũhoya uge, "Mwathani, kĩroto gĩkĩ nĩ gĩgũkinyanĩra." Kĩroto kĩũru rĩ, Kana agũteithie kũhota gũgĩtaũkwo. That's the thing. No ũngĩona nĩ kĩroto rĩngĩ ũrokĩra nĩ maroho moru maragĩkũhinyĩrĩria maragwĩte rĩ, ndũnjĩte, hũrĩra thimũ tũtihoe ũcio ũthire. No to nginya ciothe ũnjĩte. Hena kĩngĩ ta rĩu ũngĩrota rĩngĩ nĩ hingo nĩ mbũri ũrakũhũra, rega mbũri ĩyo. Ĩĩ. Njĩta kĩrĩa kĩritũ tũhoe. No korwo nĩ kĩndũ ũngĩhoera, regana na ũndũ ũcio, na ũndũ ũcio nĩ ũgũthira, ũndũ mwega ũhoere nĩyonekane. No angĩkorwo hena mũrango ũhingũrĩte, for example, angĩkorwo ũtana iroto icio maroho marakoma nawe, rĩngĩ hena kamũrango ũhingũrĩte, hinga mĩrango ĩyo yothe, tondũ no ũkorwo rĩngĩ nĩ pornography wochaga kana maũndũ moru, no ũkorwo ũkĩrota iroto njũru. Ũhinga mĩrango ĩyo yothe na Ngai onekane na Ngai atũrathime. Okay. Yes. Wow, ngwĩciria tũgũkinyia hau kwa ũmũthĩ. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ ũkũmahe namba ya thimũ, Yes. nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra no ahũre namba ĩyo.